Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Siku njema huonekana asubuhi. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa, Radio Citizen, radio number one. Mama Ramu aratũire ngombo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ararĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ aikare nyũmba-inĩ barabara-inĩ ona kana njera hatirĩ na ngũrani o yothe. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Kwamũkĩra hwaĩ-inĩ na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria nawe na maũndũ marĩa tũkwenda kwaranĩria nawe hwaĩ-inĩ nĩ megemainie na ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Twĩna Dr. Ngatia akoragwo kũrĩa ũguo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Rhodes, former Kenya Polytechnic. Andũ aingĩ nĩ mũnjũragia Rhodes nĩ ha, na tũkageria kũmwĩrĩra, na koguo ngwĩhoka nĩ mũraririkana Kenya Poly harĩa ũguo City Square hau posta-inĩ ĩyo kwambata ũguo kũrigania na reri hau ũguo. Rĩu ndakwĩrĩra ũndũ nginya ũngĩthiĩ nja nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩgwete, ona kana tu ona ũngĩkinya kanitha-inĩ wa Apostle Maina Ng'ang'a ũrie hau ũguo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩrwo na thutha na ũhote gũkorwo tukiumĩrĩra hau ũguo umĩrĩre kiriniki. Arwaru nĩ mũtwĩraga nĩ mũrateithĩka, ndawa mũtirarĩha nĩ cirarĩhwo nĩ kanjũ ya Nairobi, na ona nginya maũndũ marĩa mangĩ mothe mũkoragwo mũkĩgwĩra na njĩra ĩgwete. Ndagĩtarĩ ũrĩa wa gĩthũri etagwo atĩa mũrata wakwa? Maingi. Maingi. Ukienda sana umsalimie na umwĩre onake nĩ ararutĩra andũ a gĩthũri wĩra mwega na mũthaka. So hwaĩ-inĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari, na mũrimũ wa cukari maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ complications cia cukari. Maita maingĩ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ haha wĩna ũhoro wĩgiĩ cukari ũmenyerere ũnyue ndawa nĩgetha ndũgakinyĩrĩrie complications, tũkarengwo magũrũ, maitho matikore kĩ, maũndũ macio hita rĩngĩ andũ mahũthagia makaigua a reke tũmarĩrĩrie hwaĩ-inĩ nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ũkĩra ũmenyerere cukari waku rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũthaithwo gwĩka guo. Dr. Ngatia, karibu. Thank you. No tũgeithie. Asante sana. Wa mbere nĩ ngũkũgeithia mwĩroreri witũ wa ũmũthĩ. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega twacemania twarĩrĩrie ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Gĩikaro gĩkĩ nĩ njikarĩte kahinda kanene, nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ aingĩ, tũkoretwo tũgĩthomithia na tũkĩrũmĩrĩra ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Njĩtagwo Peter Ngatia, ngoragwo ndĩ Principal Clinical Officer Nairobi County, Harĩa ngoragwo ndũgamĩire rũhonge rwa ũthondekani wa mũrimũ wa cukari na akũrũ. Akũrũ nĩ maraclassifyirwo rĩu tarĩ mũrimũ ũguo maretwo geriatric nĩ ũndũ wa assessment na gũgĩthondekwo wega, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthondekana kũrĩa Rhodes Ngaira, na nĩ ngũrehe ngeithi cianyu kũrĩ andũ atutaga nao Ngaira Wambui. Na nĩ nguga rũciũ tũgakorwo na Friday tũgakorwo na medical camp kũrĩa Mũthurwa, ĩrĩa ĩgakorwo o ĩkĩga maũndũ maya ma gwetha ũhoro wa mũrimũ wa cukari ya comprehensive treatment. Na nĩ tũrakiugĩte ndagĩũka no ngakĩra andũ arĩa magakorwo Nairobi na mangĩtũ ũgakĩra join. Gacakanja to nĩ aheagwo kagĩna kanene, but there is the highest kĩrĩa budgeted county for rĩu, koguo agakĩrehaga kanyamũ gũkũ nĩgetha tũgakĩhotaga kũruta wĩra na njĩra ĩgwete haya rĩu ĩ ehe. Na hau hangĩ no ngiuge ũhoro wa mũrimũ wa cukari nĩ ũtuĩkĩte rĩu mũrimũ ũramenyekana, na nĩ mũrimũ ũranyita system, na treatment system nayo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩagagĩra, na nĩ tũratuĩka also monitored kana kũrorwo ũrĩa tũrathiĩ na mbere kũheana huduma, na through the Taifa Care, ndagĩtarĩ arĩa twĩ Nairobi, o mũndũ o mũndũ nĩ arokĩtĩtwo the laptop, the system nĩ ciĩkĩrĩtwo. Ũguo mũndũ nĩ ararorerwo kĩndũ kĩa mbere, how are you treating your patient, rũgano rũroya rũhana atĩa, nĩ ũrahũthĩra system iria ciĩkuo thĩinĩ wa thibitarĩ, nĩ kũrathiĩ kwagĩrĩte. Koguo Kĩndũ rĩu kĩa ngwĩrĩra mũrarorwo biũ. mwĩroreri nĩ kuga andũ arĩa magũkorwo na mũrimũ wa cukari mamenyeke tene, manjĩrĩrio treatment tene, na nĩ makũgĩa na outcome njega. Ũkĩona mũndũ ena complication harĩ treatment yake yahĩtanire, either nĩ ũndũ wa we mwene kana nĩ ũndũ wa hihi system kana ndagĩtarĩ nĩ aremirwo nĩ kũmwambĩrĩria treatment, reke njuge, no njuge authoritatively atĩ harĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari, tugaga nĩ 7.2 ya population, no harĩ acio 7.2 harĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩregete kũbuata treatment, kĩrĩ na denial, na harĩ nao andũ angĩ marĩ thĩinĩ wa treatment, but they are on the wrong treatment, tondũ matirĩ matuĩka classified. Their type of diabetes is not known to them, kana ona matiraheo treatment ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo important thing nĩ mũndũ gũthiĩ o akĩrikagia, akĩroraga treatment yake ũrĩa ĩramũtwara. Ũndũ ũngĩ naguo nyonete ũrathũkia treatment ya mũrimũ wa cukari nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na andũ merwo rĩu nĩ ũgũtiga kũnyua ndawa, ũhũthĩre insulin for a period of time, ũkaigua mũndũ akwĩra oh, no ndwagĩrĩire gũkararia tondũ ngombo ndĩgĩkaragĩria mĩathi. Na rĩu nĩho tũkinyaga tũkona atĩ treatment ĩrĩa ũratwarwo nĩ ya gũka gũgũteithia kana kũ reverse the changes iria wĩ nacio thĩinĩ wa mwĩrĩ kana kweheria complication. Good. Complications iria hihi tarĩngĩ twaragĩrĩria cia cukari kana mogwati nĩ marĩkũ? Tũkuga the big five. The big five. Big five nĩ tũgĩciguaga kũrĩa Masai Mara, the lion, the what, the big five cia diabetes cianjagĩrĩria the eye. Ritho, ritho rĩhũragwo nĩ cukari na maũndũ matatũ. Ritho rĩambaga rĩkagĩa na cataract, rĩkagĩa na njereri, na kanyamũ kau karona rĩ gakahingĩka, gagatuĩka opaque. Ũguo ũtheri woka ndũngĩingĩra na message ndĩngĩtuĩka transformed. Nĩyo nĩyo ĩtagwo the cataract. Wega ũrĩa wĩho wa cataract, harĩ mathibitarĩ rĩu marĩa mokire tene marutaga cataract, na nĩ mateithagĩrĩria thĩinĩ wa community, na rĩu mandagĩtarĩ maingĩ no macoketio cukuru, mageka cataract surgery, na nĩ ĩragĩa na andũ aingĩ magũka kũmĩ address, na ndĩrĩ complication, yarutwo no ta kũruta ndutu, karutwo piũ, gagekĩrwo kangĩ. Ona kũrĩ andũ angĩ marathiĩ makarutwo kau gakaheo rĩu lens ĩngĩ, rĩu ndarĩkĩraga macicio maya ma gwĩkĩra, karekĩrwo hau thĩinĩ, na ũguo nĩ ũndũ ũrathiĩ wega. Namba 2, ritho nĩ rĩgĩaga na thĩna wa gatatũ, rĩgĩe na thĩna wĩtagwo glaucoma. Glaucoma rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ritho rĩhana iria, lake, nĩ rĩrehagwo maĩ na nĩ rĩrutaga. Rĩu system cia kũruta ikarega gũkorwo ikahingĩka, no maro the aqueous fluid ĩkaingĩha, ĩgakorwo nĩ ĩrahihinya ritho mo, ĩyo nĩyo pressure ya maitho. Nayo nĩ ĩrarehe thĩna mũno, but na Kenyatta, Nairobi Hospital nĩ mahingũrĩte department ya glaucoma thĩinĩ wa thibitarĩ ciao, nĩ ĩranjia rĩu gũtuĩka addressed wega. The third one nĩ hĩndĩ ĩrĩa retina itself, the nerve ya retina, ĩimbaga, ĩkaga kũnyita, ĩtagwo retinopathy, ĩkarega kuona, gũ feel sensation kana gũtwara message na kũrĩa thutha, na ritho rĩkarega kuona. Ũkagĩra ũguo rĩtirona. Na thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ gũkorwo atĩ doctor ndarona kĩndũ arora ritho, onawe ndũrona ndagĩtarĩ. Retinopathy. Inyuĩ rĩ The last mũtirona. one nĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũndũ wa cataract, ritho rĩrĩa harĩa retina harĩa ĩcurĩtio, retina ĩhana ditch ya DSTV. Rĩu harĩa ũguo kĩnyamũ kĩrĩa kĩrorete harĩa kĩnyitithanĩtio, mũthee no ahae kaume. Oh, ũnjie gwĩtana John, ndĩrona gwatuka rĩmwe kana nĩ nduma ya mũthenya, nĩ ritho rĩora, na no rĩkorwo rĩora permanently. Na rĩu nĩrĩo ũrathiĩ ũkona all those problems cia maitho ciagĩrĩire kũrorwo wega by a regular review. No thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ kũgĩte ndagĩtarĩ nyingĩ cia maitho. Ithuĩ tugaga mũndũ athiĩ akona nĩ ndagĩtarĩ arĩa metagwo ophthalmologist. Acio nĩo ma qualified kuona ũhoro wa maitho. No maita maingĩ tũrathiĩ kuona optician, ũgathiĩ ũgekĩrwo macicio, ũgacenjerio rĩrĩ before ũkũte kũ realize kwĩna Nĩ thĩna cukari. maitho. There is a big problem. Rĩu nĩrĩo ũrathiĩ kuona mũndũ nĩ arerwo akwo laser, nĩ arerwo athecwo cindano. Maũndũ macio nĩ complicated and very expensive. Twagĩrĩire kũigara tũkĩroraga ritho hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ healthy. Nona twarora ritho, kuma hau tũgũikũrũka ngoro. Twaikũrũka ngoro, kĩndũ kĩa mbere tũkuona as a complication of diabetes, tũkũrora hypertension. Hypertension nĩ ngoro gũthiĩ igũrũ. Hypertension nĩ define-agwo atĩa? Andũ manjugaga pressure gũthiĩ igũrũ nginya hana na hana. Aca, mũthĩ tũrenda tũ define hypertension ũrĩa yagĩrĩire, na ĩdefinagwo kuga cardiac output multiplied by peripheral resistance multiplied by fluid overload. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũrĩa ngoro ĩrahũra tu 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 tu, ĩkorwo nĩ ĩrahũra mũno, idling ĩ igũrũ mũno, nĩ kwambatia pressure. Reke explain wega nĩgetha mũndũ wothe anyite. We mũndũ wĩna hau hanyu gĩcagi rĩ, he harĩa maĩ manyu mahũragwo, toguo ma gwitũ Nyahururu mahũragwo kuma Rwathia, mangĩruruma Rwathia ĩhũre macini ĩyo na hinya mũno rĩ, what happen na kuu maĩ magũthiĩ na mena pressure nyingĩ. Ona mĩberethi ũkuona ĩkĩũmbũka. Kũndũ maĩ marahũrwo mĩberethi no gũtũrĩka ĩratũrĩka, tondũ pressure ĩrĩa yahũra nĩ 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 nyingĩ. nyingĩ. Ũguo na ngoro ĩngĩkorwo nĩ ĩrahũra mũno rĩ, pressure nĩ ĩgũthiĩ igũ igũrũ. That is cardiac output multiplied by peripheral resistance. Nayo mĩberethi ĩno ĩratwarĩrwo maĩ rĩ, ĩna resistant tondũ ĩna gĩko, nĩ mĩhinganu. What will happen? Pressure ĩgũthiĩ igũ igũrũ. Ĩhinganaga nĩ cholesterol kana ĩkomio nĩ riũa rĩa Afrika. Kũmio nĩ riũa rĩa Afrika nĩyo ĩtagwo atherosclerosis. Kũma mĩkiha ĩkoma. Nĩkĩo ũroraga andũ amwe mena tũmĩkiha tũmĩte gũkũ, ĩkorwo tũroneka tũmĩte ĩ twana kũu thĩinĩ tondũ tũroma. Rĩu tuoma tũkaremwo nĩ gwĩka atĩa? Elasticity ĩkehera. Then finally, fluid overload. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makuĩte fluid nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wao, ĩkambatia kĩ pressure. Na nĩ wonaga rĩu makĩheo rĩu treatment ĩyo yoka kũbangwo rĩ, ndagĩtarĩ eciragia na that parameter, akauga korwo nĩ ĩno ĩrathiĩ igũrũ, tũkũhe ndawa cia kũhore cia kũhoreria pulse, nĩno tũkũhe ndawa cia kũhingũra kĩ mĩkiha, nĩno tũkũhe ndawa cia gwĩka atĩa, cia kũrekereria maĩ. Nao ndawa ici nacio cihaheanwo cia pressure rĩ, no ciũke na complication. Ndawa ĩtagwo nifedipine, kana mũhĩrĩga ũcio wao nĩ metagwo nifedipine, amyloidopine. Rĩu nĩ kũrare kwĩ ĩngĩ ĩtagwo firoidopine, ĩyo ndĩragũrĩka, ĩna goro mũno. Na nĩ kũrarehirwo cilidipine. Acio nĩ ega, aya erĩ nĩ ega, no aya rĩ nĩ ega kũgũithia pressure, no nĩ matigagia complication. One, kũrĩo nĩ kĩongo. Ũguo mũndũ ũyũ pressure nĩ acoka thĩ, no ararĩo nĩ Ararĩo kĩongo mũtwe, yes. na kũhũra ngoro na kũimba magũrũ. Athuri, thitima Nĩ tondũ is a side effect. Ũguo ndagĩtarĩ angĩaga kũrora naho haha ĩ, ĩgũthiĩ ĩgĩciaraga tũmaũndũ tũ tũngĩ. No nĩ gũkĩrĩ ndawa cia pressure itarĩ na side effects. Aya, nĩho rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, which is the common 80% iria ciratuĩka ithe ti ici. Twakiona na nĩho twatara haha mũico mũndũ aimba magũrũ rĩ, harĩ ndawa ĩrĩa common ĩtagwo hydrochlorothiazide, HCTZ, na nĩho tũheanaga Losacad H. Nayo H ĩngĩnyuo thikũ nyingĩ, more than 3 months, kĩndũ kĩrĩa ĩrehaga, ĩrehaga maũndũ merĩ. Wa mbere, ĩhingũragĩra potassium igakorwo ĩkiumĩra mathugumo-inĩ. Potassium yaumĩra mathugumo-inĩ, mũndũ aginyagia kũnyitwo nĩ ibũng'a. Aya maendoreirie ũmũthĩ, andũ aingĩ a cukari na ũkamoria na ũkamarora ũguo, makoragwo na ibũng'a, kũnoga, atua kũmera ndũgame hanini, gũthiĩ cece na kũnyitagwo nĩ muscle pull. Ĩcokaga oyo muscle pull, system yao ya mwĩrĩ rĩ, handũ ha ĩte creatinine na nja, ĩmĩcokagia na thĩinĩ. Ũgakora rĩu mũndũ ũcio nake thakame nĩ yatuĩka thick, agakoragwo nĩ mũndũ ũramboeka, makoragwo na high creatinine na kanogerera, konaga mũndũ anogete gũkũ, ena tuindo gũkũ ũguo tũkũrĩrĩirie ũguo, ĩikarĩte ũguo. Ona ũngĩrora andũ acio mathiaga ũguo maboekete na marĩ story mboeku. Ĩrakirire thirikari ĩraugire tũrĩhage housing levy. Yani nĩ mũndũ slow. Ũguo nĩ kũrĩ more advanced treatment ya kũhũthĩra. Ningĩ mũndũ ũyũ ahinganire mĩkiha nĩkĩ? Ahinganire nĩ ũndũ wa cholesterol. Ũguo nĩ tũrĩenda tũgĩe na ndawa cia cholesterol kana tũthiĩ in a natural way ya gũtheria thakame. Nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna a lot of detoxification program cirĩ kuo. Ona kũrĩ andũ angĩ rĩu mokĩte marahũthĩra herbal, a lot of herbal treatment na gũthondeka hypertension. Then ĩno ngoro rĩ, heart itself nĩ ĩ muoyo na nĩwe hũraga, no nĩ ĩgĩaga mĩkiha yayo, maco ciayo ikaga kũrĩa, na nĩho mũndũ agĩaga na heart pain on the left. Ĩtagwo angina pectoralis. Nĩ ka heart attack fulani na nĩ kanyitaga mũndũ maita maingĩ, na kanyitaga mwena wa left, gakagandia guoko kwa left na garuo kau gathiĩ thutha. Ũguo ĩdefinagwo angina pectoralis is retrosternal chest pain radiating to the back, affecting the left arm. Na nĩ very common problem than hypertension, na andũ aingĩ nĩ makoragwo nako nginya makamenyanĩra. Ona mũndũ ũyũ angĩgakua akuĩte o tene, tondũ ona rĩmwe mũndũ ũcio angĩgatua gũka address a tondũ ruo nĩ rũingĩhire. Na ũmenye rĩu kũrĩ hĩndĩ ĩgwĩtwo the stable angina kana unstable angina. No na twathiĩ ha heart, then heart itself no ĩgĩe coronary heart artery disease, ngoro yo yenyewe. Ũngĩmĩta angina is that? Angina nĩ kanini tondũ ke maco-inĩ, no rĩu ĩyo ngoro nayo yenyewe no ĩharaganĩre thĩinĩ kana ona ĩhũre ĩ thĩinĩ. Tũgũka Rĩu twaria ngoro, rĩu tume twaria hypertension na twaria ngoro na nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mai Na maitho nĩ wa kũrĩkũ? maitho as a complication. Rĩu tũgũka tũikũrũkĩtie ũguo nginya tuone harĩa tũkũrĩkĩria. Nĩ tũgũka na kĩũria gĩaku no ũrĩa kĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ complications cia cukari kana mogwati marĩa maumanaga na gũkorwo atĩ cukari ũyũ ndũraramatwo wega, ndũraheo ndawa wega na ndũramenyererwo. Gĩcunjĩ gĩa kĩroro rĩu, ndũgathiĩ hanene. Rũgendo rwa Anupama. Ndĩrenda ũnyitĩrĩri waku, Anupama. Rũgendo rwa gĩkeno. Rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni. Kũragwo ngoro. Sorry. Sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya. Ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia, nĩ egũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa kana tarĩki 25 wa kenda mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki kuma Miles Scoop Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake. Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Twacokereria na tũgĩcokereria na Dr. Ngatia kahinda-inĩ gaka ngatho cia mwanya tũrakorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ complications cia diabetes ciũria ndĩrona nyingĩ, yes, na reke tũrĩkie gũtarĩrio nĩgetha kĩrĩra kĩambe kĩhinye nĩgetha tũcoke tũrũmĩrĩre na ciũria. Dr. Ngatia, tũgũkinyĩte ngoro. Rĩu twĩ hau ha ngoro rĩ, most people arĩa makoragwo na cukari na pressure rĩ, makuaga nĩ ũndũ wa coronary heart disease. Nakĩo kĩrĩa gĩciaraga cukari rĩ, tukũtindĩte tugaga nĩ autoimmune reaction, atĩ nĩ kĩũndũ mwĩrĩ ũkarĩana nĩ gutu wa mwĩrĩ nĩguo ũthũkagia the pancreas, na pancreas yarĩa ĩ ĩgathira kũ produce kĩ insulin. At the same time, autoimmune reaction no ĩrehe thĩna thĩinĩ wa ngoro, ũgĩe na rheumatoid heart disease. Ũguo that's another complication ingĩũka harĩ ngoro. Then another complication major, rĩu tũkĩaria ũhoro wa mĩkiha, nĩ stroke. O ũrĩa tũmĩkiha tũrĩa twa maitho tũtũrĩkire rĩ, kũrĩ stroke maita maigana? Merĩ. Merĩ. Ĩmwe nĩyo twĩtaga hemorrhagic, atĩ thakame ĩthire yatũra mĩkiha ĩyo ya burst, brain yaura, thakame yaura thĩinĩ wa brain. No nĩ harĩ ĩngĩ mĩkiha ĩyo nĩ ũndũ wa cholesterol na kũhingana na kũrĩa tugire kũma atherosclerosis, clot ikagĩa, thakame ĩkaremwo nĩ gũkinyia harĩa hangĩ, na the part ĩtana receive oxygen ĩgakua, na nĩyo twĩtaga ischemic stroke. You get? Then rĩu tukiume the stroke, nona twathiĩ maitho rĩu na twacoka kĩongo tuoka ngoro, rĩu tũke the kidney. Ũngĩrora kidney nĩ ta ũrĩa mwana akoragwo e nyũngũ-inĩ ya nyina ya ũciari, na nĩ ĩsupportagwo na blood supply. Ũguo nayo higo yũragagwo nĩ maũndũ merĩ. Ĩkũreherwo thĩna nĩ ũndũ wa macrovascular damage na microvascular damage. Tũmĩkiha tũrĩa tũnini tũgakorwo nĩ tũkuĩte, tũtirahota gũserve mĩkiha ĩrĩa mĩnene, na organ ĩyo ĩkaremwo nĩ kũreherwo irio cia kũrĩa cia kũigana. Two, nĩho ndakwĩrire na twĩre mũthikĩrĩria ũyũ hingĩrĩria mathugumo, tondũ ũngĩhingĩrĩria mathugumo, mũndũ ũcio wa cukari kana o mũndũ wothe no ũkorwo na infection ya mathugumo tũmĩtaga UTI. No UTI nĩ mwamenyanĩire nayo na mũgĩikarania, no ĩngĩambata ĩkinye harĩa hakoragwo ureters, tondũ nĩ wahingĩrĩria mathugumo, bacteria icio no cingĩre through the ureter, ikore the kidney, na before ikore kidney, kidney ĩgeragia kũrũa mũno, kagĩa na mũrimũ wĩtagwo nephritis. Twagĩa na pyelonephritis, ũka develop fever, gũtahĩka, kana gũthondekwo wega hihi, kana ũgathondekwo malaria, kidney ĩgakorwo ũkagĩa na end renal disease. Onayo ĩrĩa diabetes na hypertension ciahũra kidney, mũndũ athiaga through the end renal disease, na hau nĩho hakinyaga mũndũ agathiĩ dialysis. No athire rĩ, akĩgathiĩ dialysis, the sign and symptoms cia end result, mũrimũ wa higo nĩ ũmwe. Na Agĩkũyũ nĩ ithuĩ tũritĩte biũ. Mũndũ ũkaga thibitarĩ agakwĩra, wĩ mwega ndagĩtarĩ wa Mbui, niĩ ndĩraigua ũguo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ta imagine nĩ presentation yagĩrĩire kũrorwo in a big picture. Niĩ mũndũ angĩnjĩra ũguo makaga, tondũ ndĩraigua ũguo ĩandĩkagwo na gĩthũngũ malaise. And general body weakness as a result of wastage of protein. Nĩ protein cithirĩte mwĩrĩ tondũ ciraumĩra mathugumo-inĩ, mwĩrĩ ũkagaga hinya na no ũthiĩ up to 6 months ũtarĩ na ũndũ. After that mũndũ adevelopaga kũimba magũrũ, kũimba ũthiũ. Ũgĩũka kũimba ũthiũ ĩ, ũgacoka rĩu ũkagĩa na what we call uremic frost, tarĩ kĩbii gĩ gũkũ ũguo ngothi-inĩ, gĩũka kũgĩa gũkũ ngothi-inĩ, atĩ uremia nĩ ĩraumĩra ngothi-inĩ. Higo ĩyo ĩ handũ ĩthire nginya stage 4, and that is end. Ũguo mũndũ ũyũ erekereirie kuma haha agĩthiĩ kũndũ kũnene. Ũguo mũndũ wothe wa cukari ũrathikĩrĩria, athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wake, kĩndũ kĩa mbere akamwĩra rũciũ, thima mathugumo. Ona tiga gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, thiĩ harĩ ũcio wa hanyu, ũmwĩre akũhe ga test tube karĩa gagũthima ka dip stick, ũrore kana wĩna protein. Protein is the worst thing to see in the urine. Ũguo mathugumo no nginya mũndũ aikare agĩthimagwo. No ĩyo nĩ yathima, ĩngĩona kwĩna trace kana kwĩna thĩna ũngĩ, twagĩrĩire gũthiĩ advanced, tũthiĩ nao ĩrĩa ĩtagwo glomerular filtration rate. Ĩyo nĩ advanced renal measure. Na those things are there. Na mathugumo nĩ more basic kũiga kidney ĩtheru. Tũtige kũhingĩrĩria mathugumo. Na gũtiga kũhingĩria mathugumo is one, nĩgetha tũtikagĩa na infection ya kidney through pyelonephritis. Na ĩno ĩngĩ nayo nĩ gũ control cukari na to control pressure na to control maũndũ marĩa mangĩ tũmetaga glycemic control. Tuoka harĩ mũthuri ũcio ũngĩ, ũhoro wa sexual dysfunction. Complications. Complication. Twambĩrĩirie maitho, tuoka harĩ ngoro. Tuoka harĩ Ya ngoro. gatatũ nĩ higo. Twacoka igũrũ harĩ brain. Yes, brain. Twacoka rĩu harĩ higo. Rĩu twathiĩ haha hangĩ harĩ mũthuri ũyũ, harĩ athuri arĩa maremetwo nĩ kwambatia bendera nĩ aingĩ biũ. Na ũyũ nĩ thĩna, na thĩna ũyũ naguo ndũrahota kũ-addresswo tondũ primarily nĩ twagĩrĩirio kwaria ũhoro wa sexuality. Ona ndagĩtarĩ arĩa twĩ nao matirahota kũũria mũrwaru tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩho mũno tũngĩkorwo na ũtheri wa kwamba kũũria nĩ communication values ciakwa na mũndũ ũyũ. By the way, Ũkũmũũria atĩa? Ona ira tũraragia ũhoro wa menopause na Dr. Jane Wakahe, na araugaga ũrĩa kũrĩ na nĩ tũronire ciũria nyingĩ mũno, over 6000 questions, tondũ aratwĩraga atĩrĩ, korwo harĩ ũguo tũtiatigire atĩ kwĩrwo sexuality kana kwaria ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ tarĩ ũru tũreka, nĩ tũngĩhũthĩirwo nĩ mĩrimũ ĩmwe na tũtingĩonaga maũndũ mamwe, so yes. Ũguo menye diabetes ĩno yanyita mũthuri ũyũ Ũguo nao nĩ no mũthuri wa ĩrarehe mĩaka maũndũ maya. 55 na nĩ ĩthiangĩte, ti njega na nĩ yanjia gũthũkia. Ũguo before this atĩ aremwo akahorerio thitima, three things nĩcio ciahapenire. Kũhorerio Kĩndũ kĩa thitima, mbere nĩ nerve yambaga gũthũka. Nĩkĩo maũndũ Na nerve rĩu nĩyo complication number 5, tondũ nĩyo tũramĩta neuropathy, nerve neuropathy, tondũ nerve ĩthũkagio nĩ cukari. Na nerve ĩkoragwo na presentation ithatũ. Mũndũ no akwame kĩongo, the brain, agĩa na motor neuropathy. Presentation ya mbere nĩ kwaga toro kana sleep pattern ikanjia kũra. Wa kerĩ nĩ gũthiũrũra, kũgĩa thiũrũra. Reke ngũrie wa mbũi, ndakũrĩtie tene hĩndĩ ĩmwe twarĩ gũkũ ndĩ mwanake, rĩu ndatuĩkire mũthuri mũkũrũ, atĩ mũndũ rĩ, athuri aya othe mekuoya marandora ĩ, no ametĩire mũkwanjũ? Who told them atĩ rĩu kuma rũciũ nĩ ũrĩthiaga na mũkwanjũ? Gũtirĩ. Moire mũkwanjũ nĩkĩ? Nĩ mwĩrĩ kũremererwo. Aca, gathee gokĩrire gagĩkinya ũguo akĩmenya gatirona thĩ harĩa ĩrĩ, harĩa ĩkoragwo biũ, no kĩrena nena thiũrũra. Ũguo no nginya agĩe na support. Na support. Ũguo mũndũ wothe wĩna mũkwanjũ maita maingĩ nĩ makoragwo onokorwo ti maru marwaru, balance ya mũtwe nĩ ĩra Nĩ nĩ ĩraga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ loss of cognitive. Cognitive nĩ ũmenyo, kũririkana, gũkũrana, kũnyitithania atĩ ũyũ nĩ nyagũthiĩ kana nĩ mũthoni. Onaga mũthiĩte gĩcagi inyuothe, onaga mũthaikarĩte hau akoiga, "Ũyũ nĩ nyagũthiĩ kana nĩ mũthoni, atĩ wĩ wa gũkũ?" Ndararirikana, cognitive. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo ũrehaga ũgũtuonia kwĩna motor neuropathy nĩ andũ gũtuĩka irritable, irritability. Then another, the nervous system wĩ wengĩ yathaga neuropathy nĩ ũhoro wa kũganda, glove and boots. Ĩyo nĩyo twĩtaga peripheral neuropathy, glove and boots neuropathy, tondũ nĩ waganda kũrĩa magũrũ na waganda moko. The third neuropathy tũmĩtaga autonomic neuropathy. Rĩu nĩyo ũkaigua mũndũ ũcio ndarenda kũrĩa, ndarahota gũthiĩ bata, brake cia mathugumo nĩ ithirire, nĩ autonomic neuropathy. O hau brake cia mathugumo ithirire rĩ, mũthamaki ũngĩ atigirwo kũ Johnson Kĩhara ndarĩ handũ, tondũ onake athirĩire ha hau aimirwo blood supply na acoka aimwo the nerve, ũguo ona ndarĩ na thithi ndigaru, ndangĩgĩũkĩra. Ona hahũrwo blood supply ndĩrahota kũingĩra. Sexual dysfunction ĩkaingĩrĩra ha hau. Nayo sexual dysfunction yaingĩra, ũthamaki ũrĩa wathanaga wathanaga ũthamaki wa ũiru. Mũthuri angĩremwo nĩ kũtungata mũtumia wake, na nĩguo atumia nao mathakarire na mekĩra nguo njega nĩ ũndũ wa ngurubu, athuri makaigua ũiru. Ũiru naguo ũkarera system ya stress. Stress, dara, stress hormone igathiĩ igũrũ mũno, ikagiria insulin ĩrute wĩra, pressure na cukari nacio cikambata makĩria, gathuri gagakua. And this thing can be treated psychologically na gwĩthira through the clinical psychologist, na kũhũthĩra treatment ĩrĩa yagĩrĩire, na gũkorwo na glycemic njega, na gũthiĩ through the ndawa iria cigũgĩtũhe cia oxidation, kũruta gĩko mwĩrĩ. Then the third problem ĩrĩa ĩgũkunũka in the same pattern, na haha nĩ ironda cia magũrũ, na nĩho tugire nerve ndĩagĩthũka na blood supply ndĩagĩkundera, na mũndũ ũcio acoke agĩe na ka infection. Nĩkĩo ndakwĩrire he mũthuri waumĩte harĩa Kencom akĩngora Rhodes magũrũ atarĩ iratũ na thuti thaka ta ĩno. Hĩ mũthee, ũtarĩ na iratũ? Aya, kaitarĩ. Hĩ, icio ndatigwo mbathi-inĩ. Ndũĩ ndiguaga magũrũ thithi. He kanda na nĩ ya kũndũ fulani njũĩ, na kanda ĩyo nĩ njũĩ nĩ maratũrora, tũkoragwo in one of the clinic ya Gatanga nao. Mũthuri ũcio atwĩraga, aratwĩraga Saturday akinyire njiko ũguo, akĩigua ndaraigua ũrugarĩ, na akĩmĩkinya na agĩcũnga, agĩkorwo na kĩratũ na kĩronda nuthu ĩka kũgũrũ, although now we are managing how to bring them back. Rĩu ironda icio cia magũrũ nacio tũgũcigaya maita maigana? Matatũ. Matatũ. Kĩronda kĩa mbere gĩtagwo neuropathic foot ulcer, na gĩũkaga to the pressure area. Pressure area nĩ harĩa wĩkĩraga kĩratũ gĩkakũhihinya, either haha twara-inĩ, kana haha, kana haha thĩ. Na kĩngĩũka haha thĩ, gĩũkaga tondũ mahĩndĩ maya ma gatagatĩ ma kũgũrũ nĩ mamomokete. Mamomoka, ũgũkinya na kĩ? Ũgũkinya na mũthirimo wothe. Mũthirimo ũgatũra kĩronda gatagatĩ ka kũgũrũ, ka foot. Nĩyo ĩtagwo diabetic foot with Charcot deformity. Ũmomokete magũrũ. Kĩronda kĩu kĩngĩ gĩtagwo ischemic foot ulcer. Ischemic foot ulcer yũkaga tondũ thakame ndĩrakinya in one point of the ulceration, na hau hatarakinya homaga hakahana rũkũ. Kĩu kĩngĩ gĩtagwo venous status ulcer, gĩũkaga gũkũ mĩthirimo-inĩ, na gĩũkaga nĩ ũndũ wa poor venous return. Ironda ciatuĩka cigana? Ithatũ. Ironda icio ithatũ rĩ, kĩrĩa kĩrehaga kũgũrũ gũtinio nĩ kĩndũ gĩtagwo gangrene. Gĩtagwo gangrene. Gangrene nacio nĩ cigana? Nĩ ithatũ. Harĩ ĩrĩa tweta dry gangrene, ĩyo ĩroka as a result thakame ndĩrahota gũkinya to a certain organ kana part of the foot. Ũguo kara karĩa kamwe kana twĩrĩ kana tũtatũ ĩ, tũtiragĩa thakame tondũ thakame nĩ hinge, nĩ hingĩte mũkiha, na mũkiha ũcio wahinga ĩ, supply ĩyo yathira, kara kau gakoma na gakahana karũkũ. Ĩyo nĩyo tweta dry gangrene. Then the wet gangrene, kũgũrũ kwĩna thakame njega, nĩ kũracera, no nerve ndĩrĩ ho. Nerve ĩno nĩ ĩrwarĩte neuropathy. Ũguo thakame nĩ njega no kũgũrũ gũtirahota kũrespond. Ũguo mũndũ ũcio ona nĩ athiaga na kũgũrũ kwĩna kĩronda kĩnene na ndaraigua ruo, no kĩrĩa gwĩkaga nĩ kũnungaga mũno mũno mũno. The third one ĩtagwo gas gangrene. Na gas gangrene, kĩronda kĩu gĩkahana ta kĩrĩ mahira, no ũngĩgĩtumũra thĩinĩ ũguo gĩtiumaga mahira, no nĩ kiumaga gas ĩnungaga ũru mũno. Na nĩ tũgũka Na nĩyo gũkĩrora. ĩtagwo, ĩrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo Clostridium Perfrigen. Okay. Na nĩwe ĩtũmaga kũgũrũ gũtinio. Kwaga gũtinĩrio haha, ũreke gũthiĩ haha, ũreke gũthiĩ haha ũtarĩ gũtinie, you die within 72 hours. Kana ũkona kũgũrũ kũu gũthiĩte kũbuthĩte, kũbuthaga ũkĩonaga. Good. Nä njå ha kå gå especially andå aingä må no no matå na ciå ingä ndä rona haha å guo thä inä wa SMS oro na nginya thä inä wa kä ndå gä gwä two Facebook and social media nä tå gå cirororo rä u wambe twamå kä re matemo ma mohoro tå coke tå cokererie. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Pristad, we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake. Na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Wabici ya mũnene wa watho kuga ndĩamũkĩrire riboti o yothe ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Benedict Kabiru ũrĩa worĩire Haiti. Mũgũnda ũyũ twawonire through process ĩrĩa twathire nayo nĩ the legal process, kuo twahũthĩrire watho ũrĩa wagĩrĩire. Ona ndĩrarigwo rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnjĩra nyume rĩ, ingĩthiĩ nakũ? Nĩkĩ kĩratũma ndunywo indo ciakwa? Magana maikari itũũra-inĩ rĩa Imani Ruiru kũrika kĩgagayo-inĩ gĩa kũrwo nĩ mĩgũnda yao ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa ĩka 500. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini, ni nini ilimhapenia. Mbona anaambiwa alikuwa hapa ametokana, mkono yake mbona naambiwa ilikuwa imevujika. Famĩlĩ ya Simon Warui gũtetia gwĩkururia gũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa wakuĩrĩire Thero Mombatha. Na kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ, DCP ĩkĩnyitĩrĩra namba 3 thuthuria-inĩ wa Tifa. Jumamothi na tariki 27 mweri ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria, mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ndini ici tũrathũra nĩ maheni tũtarenda, tondũ rĩu thĩinĩ wa thĩ kwĩna mbegũ igĩrĩ, mbegũ ya ma na mbegũ ya maheni. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Mbegũ ya ma nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa yumĩte igũrũ. Mbegũ ya maheni nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa yaragia ta caitani. Nĩ Jumamothi ya tariki 27 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mama Ramu aratũire ngombo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ararĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ. Aikara nyũmba-inĩ, barabara-inĩ ona kana njera, hatirĩ na ngũrani o yothe. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Aya, twacokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Karũga witũ ndarahe thayũ nginya mama wao ageithĩke, etagwo Mũgo wa Rari kuma Camugatanga, na nĩ atwĩroragĩra mũno makĩria, na aranjĩra nĩwe wahonire through your program. Yes. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Njiri wa Kĩrithibu arĩ kũndũ gwĩtagwo Boro Kangari. We rĩu rĩake nĩ rĩaritũha. Othe nĩ mageithĩke mũno makĩria Njiri wa Kĩrithibu and also mũndũ gwĩtwo Mũgo wa Rari, inyuothe mũgeithĩke. Ona Mr. Matharau wa harĩa Inooro Butchery harĩ ũguo mwena wa Gatũra Gatanga, thank you, God bless you so much. Tũthiĩ na mbere ũkũtaragĩria process njega mũno ya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akinye gũtinio kũgũrũ. Na on that note, reke tũcoke haha social media hanini arĩa magerete page ĩno ya Mbui wa Mũturi. Mũirĩtu ũyũ wĩ haha arakĩaria Sheng, agatukania ciothe nginya Gĩthweri, no tũgũciendi tũrĩa cihana. Arauga atĩrĩrĩ, Wambo, shosho yangu alipass recently na alizikwa bila miguu yote mbili. At first tulikuwa tunaenda hosi tunaambiwa kwamba ni mambo na nerves, but afterwards ndio daktari akasema ni sukari. Cause tu alikuwa anasema anasikia miguu imevimba, alafu tu alikuwa na complain mambo za tingling tingling. Oguo oguo nginya nĩ arakĩnyonia na tũ emoji. Na kĩcoka ugatĩrĩria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, is it able to differentiate ũhoro wa nerves na ũhoro wa cukari tene before mũndũ akinye gũtinio magũrũ? Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ primary rĩ, tũtiarĩ na thĩna wa cukari. Hĩndĩ ĩrĩa tuokire secondary tũtiarĩ na thĩna wa cukari. Ona twathiĩ college tũtiarĩ na thĩna wa diabetes. No rĩrĩa twathire tũkũrĩte rĩ, mathĩna maya nĩrĩo mathire magĩũkaga, makĩingĩhaga, na nabu ĩgĩthũka. Yathũkirio nĩkĩ? Nĩ cukari. Ũguo there is high relationship between nerve na diabetes. Yes. Na nĩgetha ironda cia cukari kĩndũ kĩa mbere cikahona, no nginya ũthiĩre makinya matano. Ikinya rĩa mbere, reke twambe tũcoke thutha tũ define kĩronda kĩu tũkũrĩkĩtie nakĩo kĩa mũico, na twagĩta gas gangrene. Mũndũ wothe wĩna kĩronda no nginya gĩikarage gĩ gĩtheru na gĩkĩohe, tondũ gũkũ thĩ tũikaraga nĩ kũrĩ caitani mũnene wĩtagwo Clostridium pathogen, nĩ bacteria, na ĩngĩnyita kĩronda kĩu gĩtuĩkaga gas gangrene, na gas gangrene ĩthiaga yũmbũkĩte ũguo nginya nĩ ũramĩona. Ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ rũciũ tũgagũtinia below the knee. He mũrata wakwa waregire gũtinio below the knee, tũkĩmũringĩrĩria rĩu ĩgĩũka above the knee, tũkĩmũringĩrĩria ĩkĩrega, yakinya hau ĩgĩrengerwo gĩtina-inĩ. Oh, na ndethire hip-inĩ. Ĩngĩthiĩ gĩtina-inĩ ndũngĩmĩhota rĩngĩ, ĩingĩraga the whole system na mwĩrĩ ũgatuĩka very toxic. So kĩronda kĩa mũndũ no nginya gĩikare kĩrĩ kĩrore. Mũndũ ũcio agĩire kĩronda nĩkĩ? Ũcio wagĩire kĩronda na agĩtinio. Ndakwĩrire kũgũrũ kwa mũndũ kũgayagwo na ĩrĩa twĩtagwo web, the grading ya kũgũrũ. Grade 1, grade 2, grade 3. Rĩu wena kũgũrũ grade K? 1. Ngĩcirĩria. Ona niĩ ndĩna 1. Umenyaga Kaĩ wa ndora, kaĩ wa doubt. Reke tũthiĩ na mbere nĩgetha ona ũyũ tũthikĩrĩirie rĩ, eyũrie gwake nĩ grade K. Nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ti kũ doubt kana gũkũrora. What do you, nĩkĩ ũroraga nĩgetha upgrade Ĩtagwo magũrũ? the Wagner grading. Wagner grading ya kũgũrũ kwa mũndũ. Grade 1 nĩ ta Grade 1 twaciarirwo nakuo, na kũrĩ mataciarirwo na grade 1. Mũndũ wothe waciarirwo na kũgũrũ normal, gũtarĩ deformity ta kũu gwaku, kũgũrũ gũtarĩ na neuropathy, na kũgũrũ gũtarĩ na ischemia. Indo cigana? Ithatũ. Gũtirĩ na deformity. Na Nĩ kũra kwĩna nervous system njega, nĩ kũraigua na kwĩna circulation njega. That is foot grade 1. Number one. Okay. Ũguo wĩ 1. Mũndũ ũcio rĩ, agacoka akagĩa kawathe, ũguo rĩu ndakinyaga ũrĩa akinyaga, akinyaga aroretie kũgũrũ Mwena. Hau akinyaga naho rĩ, nĩho hetagwo pressure point, na rĩrĩa arĩ gũtũrĩka kĩronda, agũtũrĩka na mwena ũcio akinyaga naguo. Kũrĩ andũ angĩ meyonjetie nĩ ũndũ wa wonje wa iratũ iria mekĩraga, tondũ akinyithirie gacũrũ karĩa nginya gakĩrĩka. Rĩu akinyaga atĩa? Akinyithagia kĩ? Kũgũrũ gwake nĩko kũmũheaga pressure point. Na nĩkĩo nginya tũkĩona mũndũ athiagĩra three grade process. Kĩndũ kĩa mbere, all diabetic we ũndorete, ũgathiĩ wambe wĩke kĩndũ gĩtagwo foot examination and foot grading. Ũthiĩ uge kũgũrũ gwakwa nĩ grade namba kĩ. Number 2, ũthiĩ wĩke kũgũrũ kũu kũrorwo the nerve sensation, na gũcoke kũrorwo blood circulation. Blood circulation ĩkũrorwo na kĩ? Ĩkũrorwo na gũthimwo blood pressure ya kũgũrũ, blood pressure ya guoko na ya kũgũrũ, ciĩko tabulation, nĩyo ĩtagwo Blanchard ankle index, ĩthome 1 0.9 to 1.2. Ũguo nĩ kuga wĩna circulation njega. Ũcoke wĩkwo nyamũ ĩtagwo Doppler scan, ĩrore nĩ ũratwara thakame wega. Ĩcoke wĩkwo neuro assessment na macini ĩnyitaga kũgũrũ, ĩtagwo biothesiometer, ĩkarora nerve, ũgatuĩka ndũrĩ nayo, ũgatuĩka foot grade 1. Ũngĩkorwo na either deformity, kana ũkorwo na neuropathy, kana ũkorwo na ischemia, ũgatuĩka foot grade 2. Ũguo no ũracoka na thu Na thutha. Kuma foot grade 2, hau wakorwo no ũthecwo nĩ kamũigua. Harĩ cũcũ ũngĩ wathire kũndũ, na nĩ ndakwete gastory kau. Kwarĩ na ũhiki kwao, akĩheo iratũ cia ngoma by butter, agĩkĩra mũthenya ũcio wa ũhiki. No nĩguo okire the other week, agĩciria no agwĩkĩra ira iratũ, no nĩ ahetwo tũmindo ta tũu twaku. Rĩu nyũmba arora kũrĩa kũiga rĩ, akĩaga, agĩikia tũmindo kĩ? Turia. Iratũ-inĩ. Oh, mindira ikia iratũ-inĩ. Agĩikia, akĩriganĩrwo. Rĩu oka gwĩkĩra, no gwĩkĩra ekĩrire, na nĩ mũkũrinũ, ndakĩine mũthenya wothe ũguo, maine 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 maine. Aruta iratũ rĩ, akĩona ena gathakame. Aruta gathakame rĩ, akĩona nĩ mũtheca thece. Kĩrĩa kĩmũthecire, agire kũigua ruo nĩ kĩrũingĩ, tondũ arĩ na neuropathy. Neuropathy. Nĩ kũrwarire kũgũrũ na ndaramenya. Kũgũrũ gũkũ gwatheca thecwo ĩ, Nĩ mindira. Gũtirĩ na thakame ya kũigana. Ũguo ona ndiakiurire nyingĩ. No rĩu athambia ĩ, o andũ o kwao kũrĩ ũrĩa mekaga. Inyuĩ mwĩkaga atĩa mũgĩthambia kĩronda kĩa mũciĩ? Kwa njamba ĩrĩa mahakaga mũtũndũ, gĩgathambio na maĩ ma cumbĩ, makahaka mũtũndũ. Kũrĩa ndingĩ angĩ mahakaga mai ma ngũkũ, indo nyingĩ ihakagwo, na angĩ makahaka GV. Nona rĩu nake ekire ũrĩa mekire kũgũrũ. Mũthenya ũngĩ kwaimbĩte ũguo, no gũtirĩ na ruo. Gwathianga ũguo rĩ, gũgĩtũrĩka na akĩbutha na akĩrutwo part of that finger. Why? Then nona rĩu kũgũrũ kũu hĩndĩ ĩyo gwathecwo, kwa spread the infection ĩtagwo cellulitis, gũtuĩkaga grade 3. Kuma hau grade ĩyo 3 ĩkabuthia mahĩndĩ na tendon, gũgatuĩka grade 4. Kuma grade 4 gũka examinwo, gũtingĩhonokio, gũgatinio, gũgatuĩka grade 5. Ũguo no nginya tũmenyerere magũrũ na njĩra nene. Na nĩ nguga na njokere harĩa ndona harĩ mũndũ wanjarĩirie ũru, tondũ ndaugĩte mũndũ na programu ya kĩroko na Michael Jenga, ĩyo nĩ Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ. Ngiuga mũndũ akuaga na magũrũ. Na mũndũ akuaga na magũrũ nĩkĩ? Hĩndĩ no wanjia kuma 1, woka 2, woka 3, ũthiĩte nako Na gũkũ thutha rĩu. Ũguo nĩ the death. Once you lose part of your body, ithe tota gũgĩkua. Tũgũgĩũka rĩu kũrora cigũthondekwo atĩa. One of the primary thing kũgirĩrĩria tũtigathũke magũrũ na tũtikagĩe na mathĩna macio, tũkũhũthĩra nyamũ ĩtagwo, wa mbere, ũgĩe na a good glycemic control. Na kipindi gĩkĩ ona kĩngĩthirĩra haha, ndauga ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo good glycemic control, ũkorwo na good blood pressure, good blood sugar, good HbA1c. Ĩkorwo gĩthimi kĩrĩa kĩa mĩeri 3, tiga kũrehe blood sugar, rehe gĩthimi kĩa mĩeri 3. Kuma hau, okorwo iratũ iria wĩkĩraga no nginya ikorwo ci ĩtagwo footwear. Footwear yaku, tiga gwĩkĩra iratũ cirakũima blood supply. Harĩ iratũ ciĩtagwo Jesus, nĩ ũraciona? Ĩĩ, nĩ ndĩcio iria Ciohagwo gũkũ ũguo? Ĩĩ, kuohwo nginya mĩtari igũrũ. Aya, arabu andũ a kwanja mbere twĩ nayo harĩa aratuwĩra studio ya kũrĩa Gatanga Como, Etagwo mathiaga macani-inĩ. Mathiĩ macani-inĩ magathiĩ na kobokobo. Kobokobo ndĩrakũigana. Ũgatinda ũgĩka ũguo, thigithigi ĩyo ũreka ũguo rĩ, ũkagĩa na blister. That is the starting ya kũrwara kũgũrũ kũu gũgĩe na kĩronda. Number 2 nĩ kũgũrũ kũngĩkorwo kwĩna kuhũ, icio ciothe cituĩke addressed. And number 4, kũgũrũ guothe kũngĩtũrĩka kĩronda gĩtuĩke urgently attended with the best antibiotic, na kũgũrũ kũu gũikario mũciĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo offroading. Offroading, waremwo nĩ kũiga kũgũrũ kũu kwĩna karonda mũciĩ, ũrĩkinyithagia ũkaimba nĩ ũndũ wa maĩ marĩa matigwo kũrĩa, no nginya meyethere njĩra. Karonda karĩa nako gagathiĩ gakiũragaga the cells iria ciĩho, kĩronda kĩu gĩgathiĩ na mbere kũneneha. Angĩkorwo no nginya ũgĩthiĩ wethe kĩratũ gĩtagwo pedis foot, nĩgetha kĩronda kĩrĩa kĩohwo, ũcoke wongerere pedis foot ĩkĩrwo yohwo, yohagwo na boroti nĩgetha ĩga tighten, ũkahota gũthiĩ nayo. No kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũ offroad na ũikare thĩinĩ wa mũciĩ, ti gũthiĩ ũkĩithagia nyina Cirũ mũrĩega ndĩrathua tondũ ndĩrathecirwo nĩ kamũigua yanga kamũcumarĩ, ũthiũrũkage gĩcagi gĩothe, rũkũngũ ruothe ũgakua, ũgĩcoka gũka kĩronda kĩu gĩgatuĩka more infected na cukari ti mwega. So the control ona no ĩkĩrwo mũciĩ. Arabu ironda icio ciothe, mũndũ wĩna kĩronda gĩtiagĩrĩire kũhutio na kĩndũ kĩngĩ, tondũ no nginya ũngĩhutia na some ndawa iria cirathambia nĩ ciũragaga cells na cells cikanjia gũkua, kĩronda gĩkarika. Kĩagĩrĩire gũthondekwo tu na normal saline, na nĩ gũkinyagĩrĩra handũ tũgeka kĩndũ gĩtagwo biological control. Nĩ igunyũ iria rĩu cigĩkũra kĩndũ kĩronda-inĩ kĩu, angĩkorwo nĩ kĩnene mũno, nĩ kĩrathiĩ through biological control na gĩga survive, na nĩkĩo twekire kĩa mũtumia twarehete gũkũ studio na Thank you. akĩhona. Na ihenya, ndagĩtarĩ, mathaa makwa nĩ mathira, nĩgetha twamũkĩre mathaa ma mohoro. So nĩ ũndũ wa public demand na gũkorwo hita rĩngĩ nĩ andũ aingĩ mũno message-inĩ ya kũrengwo kũgũrũ mare, mena cukari nĩ marandinaĩ nĩkĩ, yani ũhoro wa cukari gĩkũyũ-inĩ tũtingĩkana, high blood pressure, cukari, those are the two leading mĩrimũ non communicable thĩinĩ wa Central Region. Tũhe namba ya thimũ na ihenya. Namba yakwa nĩ 0722 37 222 3, 0722 37 222 3. Nĩguo. Na no njuge, ũngĩnjĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe njuge. Second. Maũndũ marĩa mothe mangĩkwo ma mũrimũ wa cukari nĩ maũndũ possible, na gũtirĩ kũgũrũ kwagĩrĩire gũtinio tiga kũgũrũ kũrĩa kwĩna gas gangrene. Wacira cibũ wa Gakenge, ndakũgeithia wĩ kũrĩa gwitũ. Nĩguo. Na andũ a gwitũ maikare mageithĩkĩte. Andũ angĩ nĩ manegenirie, ndiamageithirie, ndamũgeithia inyuothe andũ a kũrĩa Marumanet na andũ a kũrĩa tũrutaga wĩra nao na a Pia tũgeithie Mashinani. Mama, mama etagwo atĩa? Mũgeithia nyina ciana. Andũ akwa nao ndamageithia, especially the Long family na wa brother Professor Ngatia. Nĩ atũrerete mũno na nĩ tũrĩ cukuru kũrĩa medical school. In fact, mũndũ angĩenda kugaga ũguo ndĩrauga na gũthondeka noguo ndĩrathondekana. Twĩna medical school na tũrathomithia clinical officer na grades na nurses na andũ angĩ aingĩ. Ũmwĩre Na atũikie the kanyamũ. family, Thank you. Nashko, my wife, ndamageithia mũno. Nao no makũndũmĩte Nyina Ashko nĩwe ngeithi. mama? Oh, he bata Lecture. kũkiuga nĩguo. Thank you, Dr. Ngatia. Ũthiĩ wega na nĩ Thank you. ngatho. Asante Na sana. ũtonga ũyũ, ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũgũrĩkaga. Ko andũ aingĩ ngwĩragwo mũthenya ko no merwo atĩrĩrĩ, tendia kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo tũcenjanie na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũtigwo ũgĩcaria ingĩ noguo mangĩka. Nĩkĩo tũgũraga nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka na nĩ kĩrathimo kĩnene wĩnakĩo, ũgacokeria Ngai ngatho na makĩria mũguo kũhoera nginya arĩa marĩ hatĩka-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũririkane we kĩrathimo kũrĩ we mwene, kũrĩ bũrũri, wĩ kĩrathimo kũrĩ nginya thĩ yothe. So wemenyerera, ũmenyereire andũ aingĩ mũno makĩria, nĩ tondũ nafasi yaku ndĩngĩihũrio nĩ mũndũ ũngĩ. Bye bye, God Thank bless you. you. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Rugendo rwa Anupama, ndirenda ũnyitĩrĩri waku Anupama. Rugendo rwa gĩkeno, rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩ niĩ. Kũragwo ngoro. Sorry. Sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya. Ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake Kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia, nĩegũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Wabici ya mũnene wa watho kuga ndĩamũkĩrire riboti o yothe ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Benedict Kabiru ũrĩa worĩire Haiti. Mũgũnda ũyũ twawonire through process ĩrĩa twathire nayo nĩ the legal process, kuo twahũthĩrire watho ũrĩa wagĩrĩire. Ona ndĩrarigwo rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnjĩra nyume rĩ, ingĩthiĩ nakũ? Nĩkĩ kĩratũma ndunywo indo ciakwa? Magana maikari itũũra-inĩ rĩa Imani Ruiru kũrika kĩgagayo-inĩ gĩa kũrwo nĩ mĩgũnda yao ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa ĩka 500. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini, ni nini ilimhapenia. Mbona anaambiwa alikuwa hapa ametokana, mkono yake mbona naambiwa ilikuwa imevujika. Famĩlĩ ya Simon Warui gũtetia gwĩkururia gũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa wakuĩrĩire Thero Mombatha. Na kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ, DCP ĩkĩnyitĩrĩra namba 3 thuthuria-inĩ wa Tifa. Nĩ hwainĩ ũngĩ mwega, hwainĩ wa tarĩki 24 mweri wa 9. Ngĩhoka atĩ mũthenya waku wa gatatũ nĩ uma mwega. Na rĩu ciĩhanda thaa 1 ndoka haha handũ-inĩ ha wa Karura wa Nyetũ, na nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro ma Inoro hwainĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Na tukiambĩrĩria, famĩlĩ ya Benedict Kabiru, abitha ũrĩa worĩire bũrũri-inĩ wa Haiti, ĩgũthiĩ na mbere na gweterera kũmenya kũrĩa mwana wao arĩ thutha wa wabici ya mũnene wa watho kuga ndũĩ kana nĩ akuĩte. Ũũ nĩ thengia wa President William Ruto gũcakaya Kabiru arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa arahithũririe Kabiru nĩ ũmwe wa maabitha 3 a Kenya arĩa makuĩrĩire birigiceni-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Maina nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Famĩlĩ ya Benedict Kabiru ĩkinyĩtie igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa ĩhandĩte cira wa gũthing'ĩrĩria thirikari ĩmahe ũhoro kiumbũro wa kũrĩa mwana wao arĩ hakuhĩ mĩeri 7 mĩthiru kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire abitha ũyũ nĩ orĩire Haiti birigiceni-inĩ ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio. No kĩrĩa kĩmakĩtie famĩlĩ ĩno ona makĩria na kũrakario nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmaima ũhoro wa kũrĩa mwana wao arĩ nĩ wabici ya mũnene wa watho kuga ndũĩ Kabiru nĩ akuĩte kana aca. Ũũ arĩ thengia wa President William Ruto kumbũrania Kabiru nĩ gatagatĩ ka maabitha 3 arĩa makuĩrĩire birigiceni-inĩ ĩyo, akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kũmũcakaya thikũ 2 thiru arĩ mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tomoi, Benedict Kabiru. Famĩlĩ ĩno ĩhandĩte cira igoti-inĩ thutha wa mageria mao kũrĩ thirikari makwĩrwo kĩrĩa kĩahanĩkĩire mwana wao kũringa ihiga, ũhoro ũrĩa ũmatũrĩtie na kĩgirĩko kuma rĩrĩa mamũkĩrire riboti ĩno. Famĩlĩ ya Kabiru ĩrekwa wabici ya mũnene wa watho Dorcas Oduor nĩ ĩramaima ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Rĩrĩ wakiri wa thirikari oigĩte wabici ĩyo ndĩamũkĩrĩte ũhoro o wothe wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Kabiru kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa borithi. Oho wakiri wa famĩlĩ oigĩte nĩ egũkuruhania mĩario ya president arĩ ũira cira-inĩ ũyũ. Ĩndĩ ona gũkĩhana ũguo, mũcirithania Chacha Mwita erĩte famĩlĩ cira ũyũ no ũtuithanio nja wa igoti gatagatĩ kao na thirikari, ĩndĩ no ũthiĩ na mbere gũtuithanirio igoti-inĩ. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 8 mweri ũkĩte wa 10, kũrĩa mũcirithania Chacha Mwita akaheana mwerekera. Kabiru erĩkanaga orire mweri-inĩ wa 3 arĩ moko-inĩ ma ikundi cia ekinaĩ thutha wa kũhithũkĩrwo hinahi magĩtabania birigiceni marĩ na maabitha angĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thutha wa rũhonge rwa IPOA kuga nĩ marathuthuria gĩkuũ gĩa Simon Warũĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Mombatha, famĩlĩ yake nĩ mekĩrĩire nganja gwĩkururia kwa mĩhang'o ĩno. Makĩaranĩria na ceceni ya Inoro TV, marekĩrĩra nganja kwaga gwa thimũ yake, makiuga maabitha a borithi kũrĩ kĩndũ marahitha. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcimo Joseph arĩ na ũhoro makĩria. Famĩlĩ ya Simon Warũĩ nĩ yumĩrĩtie gũtetia gwĩkururia kwa ũthuthuria wa mwana wao na ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi kiumia kĩhĩtũku mwena wa Mombatha. Famĩlĩ ĩno arĩa tũcemanĩtie nao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma mwena wa Keno makĩoya mwĩrĩ wa cũcũ wao maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene gwa kahinda ga ciumia 2. Tuko na maswali mingi tunajiuliza na tungetaka like wenye walikuwa wanashughulika hiyo ati mpaka akapelekwa mpaka kwa sele. Mimi nikienda kumuona nilipata ako hivi. So alikuwa na struggle. Alikuwa anaonekana alikuwa na struggle. Alikuwa ana try ku fight. But I think who did that walikuwa na nguvu kumliko. Kuringana nao matiretekania na riboti cia muthurimi wa mĩĩrĩ cia kuga atĩ Warũĩ akuire kumana na nguraro cia kũgũa, makiuga mwĩrĩ wake waihũrĩte nguraro cia mũndũ wageragia kwĩyũrĩria. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini? Ni nini ilimhapenia? Mbona anaambiwa alikuwa hapa ametokana? Mkono yake mbona naambiwa ilikuwa imevujika? Tunataka tujue in how state Simon aliingia kwa cell. Na kama alikuwa alive, mbona atoka kwa cell kama yuko? Nani alimkibiza hospitali? Huko hospitali hatuoni makaratasi kama ameripotiwa like hayuko mahali maututi. Who took care? Who pronounced dead of Simon? By this point in time, The OCS of Central Police Station Mombasa should have been suspended. The officers who were present on that fateful night when Simon Warui lost his life should have been suspended to pave way for investigations. Ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ citetetie honge cia ũgitĩri makĩria DCI arĩa matarĩ marona thimũ ya Warũĩ nginyagia rĩu. Today, if police want to arrest me, when they want to go for human rights defenders, they will locate you in 5 minutes and they will tell you where you are. Why is it that they cannot trace Simon's phone? Kilio yenye mtoto wangu ako nayo sahi, haizi lala ataka babake. Simu ikipigwa ni daddy. That pain iko kwa innocent child because of someone itakufuata. Ihinda-inĩ o rĩu nĩmareganĩte na mũhuhu wa Rũĩ nĩoete mbeca cia mũmwandĩki gũkũ Nairobi na atĩ athiĩte ikeno mwena wa Mombatha. Rĩrĩ twamũkĩrĩte mbica cia CCTV thĩinĩ wa ceceni ya borithi kũrĩa Warũĩ kũrerĩkana anyamarĩirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩcimo Joseph, tũgakĩhoka bamĩrĩ nĩ gũkorwo ĩkĩona anja ya ciũria iria marĩ nacio. Tũgĩthiĩ na mbere, ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ ya Tifa wonanĩtie kĩama kĩa DCP nĩ gĩa gatatũ harĩ ciama iria ciĩgwatĩire ngumo nene bũrũri-inĩ. Kĩama kĩa UDA gĩgĩtongoria na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, kĩrũmĩrĩirwo nĩ ODM na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, nakĩo kĩama kĩa DCP na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. O igũrũ wa ũguo, Mũkenya ũmwe harĩ atano nĩo tu mena mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC magĩkwĩra gĩthurano kĩa twerekeire nĩ gĩgathogwo nĩ ciĩko cia kĩũteti, ungumania, ũhagũku wa ũgitĩri igũrũ wa itũmi ingĩ. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na ũthuthuria wa Tifa ũrĩa watabanirio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 23 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 3 mweri wa kenda, kĩama kĩa UDA nokĩo kĩna ũnyiti mbaru mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka no kĩraitĩka kuona arũmĩrĩri akĩo mathiĩte na mbere na ũkĩhutatĩra ũkĩringithania na kĩanjĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Kuona kwa ihinda rĩrĩ UDA ĩna ũrũmĩrĩri wa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ ODM na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, DCP ĩna ũrũmĩrĩri wa gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Ũndũ wa gũkururĩra nĩ atĩ namba nene ya Kenya monekete kwaga mwĩhoko na kũhutatĩra ciama ici na iria hau gabere irarĩ na uge mũnene, kuona ihinda rĩrĩ Akenya na harĩ 10 matirĩ na kĩama o gĩothe maranyita mbaru. No ona kĩama kĩa UDA kĩrĩ na igweta, ĩtĩkia kana ũrege, Akenya 7 harĩ 10 matiranyita mbaru gũthurwo gwa President Ruto rita rĩa kerĩ. Mwena-inĩ wake Raila Odinga na ũrĩa ũkoretwo arĩ ũthiũ wa mũng'ethanĩro gĩthurano gĩtwerekeire, Akenya nĩ mahũkanĩte mũrũgamo-inĩ wake gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana makĩenda Odinga anyite Ruto mbaru, gĩcunjĩ kĩa 23 makĩenda akanyitana na mũng'ethanĩro, gĩcunjĩ kĩa 17 makĩenda Odinga akarũgama ta mũhũranĩri kĩũmbe, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 14 makĩenda Raila ndakananyite itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, Mũkenya ũmwe harĩ 5 nowe wĩna mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC, na itũmi cia kwaga mwĩhoko na IEBC arĩ hamwe na gĩthurano gũthogwo nĩ ateti, ungumania, kwaga mwĩhoko na makomishona erũ a IEBC, ũhagũku wa ũgitĩri hĩndĩ na thutha wa ithurano, gũthogwo kana gũthũka kwa macini cia gĩthurano. Gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa Kenya maugĩte atongoria a mũng'ethanĩro magakorwo hamwe, gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩtirĩ na mũrũgamo o wothe, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana gĩkiuga magakorwo mamũkanĩte kamũiria tũkinyĩte gĩthurano twerekeire. Akenya na harĩ 10 nĩo metĩkĩtie kũheo mwerekera nĩ athamaki a ndũrĩrĩ ciao, ndũrĩrĩ iria itongoretie ithabu-inĩ rĩrĩ arĩ rũrĩrĩ rwa Njaruo, Ikamba, Gĩkũyũ, Kalenjin oro hamwe na ndũrĩrĩ cia Rĩithia. Ndũrĩrĩ ici igĩtambũra gũkorwo kwĩna atongoria a gũtĩĩka na arĩa uge wao nĩguo wathaga mwerekera wao wa kĩũteti. Ndariri ironeka gũcarĩkia mĩtũ ya atongoria arĩa marageria kwĩhumba tũbuti twa thamaki a ndũrĩrĩ ciao. Naguo cama wa thirikari ya ũiguano gatagatĩ ka UDA na ODM ũthiĩte na mbere na kũgagatĩra Akenya ũkĩringithania na hau gabere, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya 6 harĩ 10 matiramĩnyita mbaru. Itũmi ciao makiuga atongoria aya mokire hamwe kũhũnia nda ciao no ti cia mũingĩ. Makiuga nĩ thirikari ĩtakuruhanagia mũingĩ matua-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, arutani a university arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa UASU na KUSU nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmathikĩrĩria na gũtĩa ngirimiti iria mekĩranĩire ciĩgiĩ mĩcara yao. Makĩrũrũngana kuma thukuru-inĩ wa University ya Nairobi o nginyagia mbunge-inĩ ya gĩbũrũri kũrĩa maneanĩte mateta mao, maugĩte matigũcoka irathi-inĩ nginyagia thirikari ĩrĩhe thirĩ wothe. Maina wa Kĩhara nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ arutani a university arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa UASU na KUSU maugĩte matigũcokaga irathi matĩra o nginyagia thirikari ĩhingie ciĩranĩro cia marĩhi mao ĩrĩa mandĩkanĩire ngirimiti-inĩ ya mwaka wa 2017 mwaka wa 2021 o nginyagia ngirimiti ya mwaka wa 2021 mwaka wa 2025. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũgome as university workers nĩ thirikari kwaga kũhingia maũndũ arĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhingia, na ĩgatua mũndũ wa university agĩrĩirwo gweterera. Nĩ tweterere mĩaka 8 na tũkanoga nĩ gweterera. Tũgomete nĩ ũndũ wa 2021 2025 CBA ĩrĩa maratũmire tũbeca tũnini, magacoka 2017 2021 nĩ tũramarandũra kathirĩ marĩ nako na igoti rĩkiuga marĩbe no matirenda kũrĩba. Ona thengia wa thirikari kũhĩtũkĩra minista wa gĩthomo Julius Ogamba kũria arutani aya kũnina mĩgomo yao na metĩkĩre gũcoka irathi, kuona thirikari nĩ ĩikĩtie ciringi birioni 2.73 akaunti-inĩ ciao, maugĩte mararandũra thirikari kĩgĩna gĩa ciringi birioni 11.53 na gũtirĩ ona ndururu ĩingĩrĩte mĩhuko yao. I was told CS Ogamba was telling us to go back to work. No. I want to tell him we shall not go back to work come what may. Yes. You must pay us 7.9 billion. Yes. In total. You have the judgment with you. Yes. You have the advisory opinion from the Attorney General. Yes. That was dated to your office on 10th April 2025. Oho arutani aya maugĩte ona gũtuĩka matukũ ma arutwo ma gũthoma nĩ marorĩra, bata wao mũnene nĩ makaya mao mambe marũmbũiyo nĩguo metĩkĩre gũcoka irathi-inĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ wa ũhoro wa CBA iria itarĩ honored 2017 2021 2021 2025 na CBA negotiations 2025 2029 iria tũgũkorwo tũrĩhĩtwo arrears citũ na tũkaga kũrĩhwo. CS nĩ araririe ira akiugaga tũrĩ arĩhe no marĩhi mau matirĩ maratũkinyĩra ta members a university staff. Gũkĩrĩ o ũguo nĩ maneanĩte mateta mao kũrĩ mbunge ya bũrũri makĩamũkĩrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri Julius Mary akĩranĩra kũmakinyia kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩguo mateta mao marũmbũiyo. I'll be pursuing whatever you are asking the way I've been pursuing every other time, is it? And you know very well in a contract, when the two enter into a contract, they must honor it. Yes. You know that? Yes. So get, be assured that the document is at the right place, is it? Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Tukihugukira ciĩgiĩ ũrĩmi, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ morĩtie arĩmi a mboga na matunda hamwe na maciaro mangĩ marĩa mathũkaga na ihenya gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ũrĩmi-inĩ ũyũ na nĩguo kũmahotithia kwĩgwatĩra thoko cia nja wa bũrũri na makĩria mũno mabũrũri-inĩ ma ngwatanĩro ya Rũraya. Mĩtaratara ĩno nĩ hamwe na kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩrĩria tũtambi, kũhũthĩra maĩ ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩmi-inĩ, oro hamwe na kũnyihia ũhũthĩri wa bataraitha. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Kĩgomano-inĩ gĩa gũtĩtĩrithia ũthingatithia wa ũrĩmi mwega kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, arĩmi a mboga na matunda hamwe na maciaro mangĩ marongoreirio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri nĩ matarĩtwo gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ gũtigĩrĩra matirahũthĩra ndawa cia kũhuhĩrĩria tũtambi iria njĩkĩrĩre mĩkana, kũhũthĩra maĩ maiganu na ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩmi-inĩ, hamwe na kũnyihia ũhũthĩri wa bataraitha iria ithondeketwo na kemiko, gũtigĩrĩra maciaro marĩa maragetha matiraiga arĩi ũgwati-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. We are in the area of IPM, the Integrated Pest Management, and we have seen examples of how we have actually reduced the use of those elements of production. And I think we are in a very good place compared to many of our competitors. Arĩmi matarĩtwo matirĩ na wĩki o tiga tu kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo akorwo nĩ marenda maciaro mao mone thoko thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, makĩria mabũrũri-inĩ marĩa mombĩte ngwatanĩro ya Rũraya. Every consumer wants to have assurance that what they are consuming is safe for their health, is also good for the environment where they are living and operating from. Ikundi itiganĩte cia anyiti itemi arĩa makoretwo magĩkundia arĩmi gĩthomo kĩa ũrĩmi mwega moigĩte makoretwo makĩnyitanĩra na honge itiganĩte cia thirikari hamwe nacio rũhonge rwa KEPHIS gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mataũkwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya hoka nĩ ũrĩmi wa mboga na matunda. We're trying to strengthen the system so that we're able to understand and meet the requirements of the global market. We, in the BIP program, have been able to work with different stakeholders. We have worked with the KEPHIS, and that's through the public sector, to see how we're able to strengthen their compliance systems. Hĩndĩ o ĩyo arĩmi nĩ morĩtio kuongerera kĩondo-inĩ kĩao kĩa ũrĩmi mĩmera ĩrĩa marahanda o rĩrĩ thoko cia kĩmabũrũri ithiĩte na mbere na kwandandũka. We know that we have wonderful products that are coming from this end, but we need to really tell the story about them in the marketplace so that we attract buyers into understanding that this is what the market does. Gũkinyĩria rĩu arĩmi 5,000 nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩmi mũrũngĩrĩru rungu rwa mĩtaratara mĩerũ rĩrĩ ministry ya wonjoria yugĩte kũrĩ na bata wa kwandandũra thũgũrĩ gatagatĩ wa mabũrũri ma Afrika ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 12 tu harĩ igana. Muoroto nĩ gũkinyanĩria thũgũrĩ ya irio gatagatĩ wa mabũrũri ma Afrika nginya gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Mwaka-inĩ mũthiru wa 2024 Kenya yendirie makĩria ya tani 100,000 cia mboga na matunda thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aikari a itũra rĩa Maragwa marĩ na kĩgagayo na ciũria nyingĩ cia nũ ũkoretwo akĩnyarira bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa mĩeri 5 mĩthiru kairĩtu kao ka mĩaka 3 keriga kũnyitwo kĩa hinya na gakĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ mbere ya gũcoka gũikio ndia-inĩ ya rũĩ rwa Maragwa kũrĩa rĩu nake cũwe wa kana gaka akoretwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgaikio ndemu-inĩ ya Mariki o gũkũ Maragwa. Joseph Wachira nĩwe ũratarĩria. Yes, imagine kulingana na zile mambo tulikuwa tumeongea na mama yangu. Njeri wa Maitha nĩ mũtumia mũmaku amuona atahonetie kĩronda kĩa ngoro mĩeri 5 mĩthiru rĩrĩa mwarĩ wake akorirwo oragĩtwo na agateo ndia-inĩ ya rũĩ rwa Maragwa. Rĩu nake nyina nĩ oragĩtwo na kũrĩa nake arateirwo ndemu-inĩ ya Marĩkio gũkũ Maragwa. Mbango ndiĩ kana nĩ 2 kana 3 akoragwo nacio guoko cia plastic. Alikuwa na Cutex, ndiramera yeye alikuwa na Cutex kwa mguu ya kalagani, ndiramera dedi. Roja basi wacha tukushike uende umuone. Ni maranyitire na ndireyumia na gutuika ni mani ndinetikia mangai. Ni madirakora ni mami. Ni dawa cia kiongo. Na thina wa meciria. Ngithi gucuthia ndirona na gĩtambaya kĩa mami. Mwangi nĩ mũriũ wa Maitha akiuga arĩ ona ruo rũnene gũkũ aikari magĩtarĩria ũrĩa kũgĩte na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa gũkorwo maĩ-inĩ ũrahanaga white na haha ũguo thĩinĩ ũguo ndiramenya kana nĩ nyamũ cia rũĩ kana nĩ thamaki kana nĩ indo ciramũrĩarĩte mũno marũmĩte gũkũ niĩ ndinahota kũrora handũ hangĩ. Tũmenye atĩrĩrĩ kana nĩ gũgũkinya handũ ĩ tuone ũgitĩri wa kũigana thĩinĩ wa Maragwa ĩ nĩ tondũ ona waga kũragwo nĩ ũgũtemwo, waga gũtemwo ũkahũrwo, waga kũhũrwo ũgekwo ũndũ ũngĩ. Ona cũcũwe ũrĩa gatuĩtwo nake nĩ aroragirwo na araikio o ndemu o situation yote ĩrĩa ĩrarĩ ho harĩ mwana. Maragwa kaĩ ĩtuĩkĩte kĩ? Nĩ tũrenda kĩhoto na kĩhoto kũrĩ atumia kũrĩ ciana citũ tondũ na tũtiũĩ tũrarerera ciana citũ kũ. Na rĩu andũ a bamĩrĩ ĩno makĩrĩrĩra keheri-inĩ ka ndemu ĩno ya Marĩki marahoya mangĩkorwo mahĩtĩirie mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ruo na bamĩrĩ ĩno etĩkĩre maranĩrie nĩguo ngero ici cikinye mũthia. Tũngiuga ĩkorwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ngiraji na ithuĩ ma oke auge ma oke auge thĩna nĩkĩ tũmenye harĩa tũkwanjia tondũ nĩma nĩ haritũ nĩ kũritũ mũno. Ngiribotera Inoro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti yake hahau na Joseph Wachira. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikirie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Christad, we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake. Na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Charaha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti, no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda, na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ, ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire, na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hamwe na boyfriend ũyũ waku mũgũtuĩka hoi no ngũtũmanĩre gabakũri. Tarĩ we nĩ ũngunyanĩire kũigana, na rĩu ngũtigĩrĩra we nĩ warĩhĩra, niĩ ndĩ njĩra. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro wa magana wakorwo ti makiri ma aikari itũra-inĩ rĩa Imani gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ wũigithia wa mabirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra gũkanjwo gwa taitũ ciao ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa ĩka 500 ũrĩa kĩhumo kĩaguo wĩtanĩtio na bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũnene wa ũgacerwo mũtigairĩ James Kanyotu. Itua rĩa gũkanja taitũ cia mũgũnda ũyũ ũrĩa watinangirio na kwendio nĩ kambuni ya Marriott Africa International no kĩendio kũhĩtũkĩra Ukombozi Holdings rĩakinyanĩirio nĩ igoti rĩa mĩgũnda mweri wa 7 mwaka-inĩ ũyũ, na kwa ihinda rĩrĩ aikari aya nĩ macoketie cira riko wa kũregana na ũhoro ũyũ. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna riboti makĩria. Barabara-inĩ ya Ruiru werekeire Gĩthũngũri nĩ itũra rĩa Imani kũrĩa gwakĩtwo mĩciĩ mĩnene na mĩthaka ĩrĩa rĩu ene mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũũrwo nĩyo gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa ngucanio ya mũgũnda wa eka 500 ũrĩa ũgayania na taitũ ciothe ciaguo ũkanjĩtwo nĩ igoti. Mbere twamenyithirio nĩ kanitha ya Deliverance Church atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũrendio. Amwe aitũ nĩ twagũrĩte haha mbere mena mũgũnda ũngĩ mendetie haha wĩtagwo Ukombozi, ĩyo ti part ya gũkũ. Koguo tũrĩ kũrĩa rĩrĩa twagũraga kũrĩa kana tũgĩaka kũrĩa nĩguo matwĩrire kwĩna mũgũnda ũngĩ haha marendia, noguo nĩguo twerorire gũkũ. That was around 2014. Na twakĩũririe kana mũgũnda ũyũ rĩ wĩ sawa, na tũkĩrwo wĩ sawa. Na koguo ũrĩa twekire nĩ kũrora maratathi marĩa marĩ ho, na tũkĩona ũrĩa chairman auga mwaka wa 2012 igoti nĩ rĩakoretwo rĩtĩkĩrĩtie mũgũnda ũyũ wendio. Kĩmako kĩamagũthire mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa makinyirwo nĩ ũhoro wa watho wa igoti cira-inĩ namba 4 wa 2021 kũrĩa itua rĩa mũcirithania Ogutu Mboya rĩathĩte mwandĩkithia mũnene wa mĩgũnda akanje ũgayanio na ũgarũri wa taitũ namba 112676 na ũcokie rekondi-inĩ ciaguo cia mbere. Mweri 10 mweri wa July harĩ igoti rĩatuire, na igoti rĩo rĩatuire na Meru nĩ kũndũ tũtamenya cira ũcio nĩ witũ. Tukĩigua kũrĩ cira o tĩciragia nĩ cira nĩ ithuĩ tũ-affectĩtwo atĩ gwatuĩka ta ithuĩ twĩ naguo mũgũnda ũyũ ti witũ. Na ũhoro ũcio no wagĩtũmakie tondũ ona ũhoro ũcio wakiuma tũtieciragia nĩ ithuĩ tũrarĩrĩrio, tweciragia nĩ andũ a nakũu hihi rĩngĩ ene gũkũ nĩ warĩ na mũgũnda ũngĩ nakũu hihi rĩngĩ no rĩtwa rĩragĩũka tondũ mũndũ nĩagĩkoragwo rĩngĩ na ng'ũndũ haha na harĩa. Igoti rĩathanĩte taitũ ciothe ihutanĩtie na mũgũnda ũyũ icokio kũrĩ mwandĩkithia wa mĩgũnda thikũ-inĩ 90, no ona matekĩte ũguo magĩtũngwo nĩ marũa maya marĩa kambuni ya Kenya Power yorĩtio yũke ĩmatinĩrie thitima na magĩcoka kũmenya taitũ ciao nĩ ciakanjĩtwo. By mweri 30 law firm ya CS nĩ yandĩkĩire Kenya Power ĩtũrengere thitima ĩno haha. Fortunately twakĩandĩkire tũkĩra Kenya Power mũndiuga mũtũrengera tondũ rĩrĩ mbere kwĩna 120 days itigaire keri mutiarĩ pati igoti rĩrĩ. Kũhĩtũkĩra wakiri wao nĩ macoketie cira riko magĩtetia itua rĩa gũkanjĩrwo taitũ ciao, no ona magĩetagĩrĩra gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ ciũria iria marĩ nacio nĩ ihenya rĩa gũkinyanĩria ũkanji wa taitũ ici ona ihinda rĩrĩa mahetwo rĩa gũkinya tarĩki 10 mweri wa 10 rĩa gũcicokia rĩtakinyanĩire. Twarĩ andũ a mbere kũgũra na ndendirie indo iria ingĩ ciakwa ciothe nĩgetha hote kũgũra gũkũ. Ona thaa ici niĩ ndĩ retired na mbeca ciakwa ciothe nginya cia retire njikĩrĩte gũkũ, ndirĩ na indo ingĩ ona ingĩrwo ũmũthĩ thiĩ ngethe mbeca gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩona. Nĩ twakĩte, nĩ tũikarĩte, ona ndĩrarigwo rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnjĩra nyume rĩ ingĩthiĩ nakũ? Nĩkĩ kĩratũma ndunywo indo ciakwa? Andũ aya maheirwo thikũ 120 twehere gũkũ, no thikũ icio citathirĩte rĩ na twĩthiĩte tũgathiĩ appeal rĩ nĩwe kũrathire marakanja taitũ citũ na mapu ĩrĩa ĩgwa survey ĩrakanjwo tũkoria atĩrĩ kaĩ tũrĩ na bũrũri ũtarĩ na watho. Ũtonga ũrĩa ũigithĩtio mũgũnda-inĩ ũyũ ũgĩte na ngucanio wa eka 500 nĩ wa mabirioni ma mbeca. Aigithia gũkũ makĩũria kĩrĩa kĩngĩtũma matunyũkithio thithino yao na nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩigĩtwo kĩwatho makĩgũra mũgũnda ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Famĩlĩ ya Zaituni Kavaya aikaria Kibera hamwe na ngwatanĩro ya aruti a wĩra mĩciĩ-inĩ nĩ marũrũnganĩte magĩetha kĩhoto gĩa Zaituni Kavaya ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akuĩte nja wa nyũmba ya kũrĩa ararutaga wĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Ngaruiya nĩwe wĩna riboti ĩno. Thutha wa famĩlĩ ya Zaituni Kavaya kwamũkĩra riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwendwa wao ĩrĩa yonanĩtie atĩ akuire kumana na nguraro njũru cia mwĩrĩ, rĩu nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩenda kĩhoto kũhanĩka ona gũtuĩka ekwĩrwo ana nĩ maikĩtio ngono. Nataka haki itendeke kwa mamangu, haki itendeke kwa kila mtu ambaye ananyanyaswa, ikue hapa ama ikue nje, haki itendeke. Mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kibera nginya harĩa ngero ĩno ĩrekĩkire na gũcoka gũthiĩ nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani na thutha-inĩ kũrĩkĩrĩra nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Oho ngwatanĩro ya aruti a wĩra wa mũciĩ marauga matiganĩire na mũtaratara wa ũthuthuria wa mwĩrĩ kuona hatiarĩ na mũrũgamĩrĩri wa famĩlĩ ũthuthuria ũyũ ũgĩtabanio. Kwa nini hawakushirikisha advocate wa familia kwa hiyo postmortem? Gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo ana arĩa makuruhanĩtie na gĩko gĩkĩ nĩo maikĩtio ngono. Tumeendelea na uchunguzi na Zaitun atapata haki. Zaituni atapata haki yake. Yule mtu atapatikana na hatia atachukuliwa hatua kulingana na sheria. Rĩu famĩlĩ na ikundi ngũrani cia aruti a wĩra cigĩte mwĩhoko wao harĩ honge ngũrani cia ũthuthuria kwambĩka ũthuthuria wa naihenya nĩguo gũkũrana nũ kana nĩkĩ ĩkĩoragire Zaitun Kavaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya. Ngahĩha nĩ ciĩyumĩrĩtie ithurano-inĩ cia kĩama kĩa ODM cia gwetha mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa ikundi igĩrĩ kũng'ethanĩra hĩndĩ ya ũikia wa kura ya kwamũrania ũrĩa ũgũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Ngari makĩria ma 7 na thibitarĩ ũmwe wa hũranĩri gĩturwa gĩkĩ ithũkangirio nĩ mbatũni cia nyanake. Ikua wa Mboci nĩwe ũratarĩria. Thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, ngahĩha nĩ ciĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya ũikia wa kura ya wamũrani ya ũrĩa ũkũhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa ODM. And they already said that they will close the centers by 3. So we're still not sure with this nomination if it is going to be free and fair. Mũriũ wa mũmbunge wa tene Boyd Were agĩthũkangĩrio ngari ciake nĩ nyanake mathaa-inĩ ma rũcinĩ, na thutha ũcio ngari 6 cia mũng'ethanĩri wake Newton Oganda igĩthũkangio. To urge everyone, let's keep calm, let's maintain peace, let's embrace peace. At the end of the day, we only need one candidate. Yeah, so the most important thing is peace. Kĩama kĩa ODM kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa gĩtũmĩire nyũmba cia mohoro gĩkĩorota Boyd Were na kũmũkuruhania na ngahĩha ici, nao arĩa manyitaga mbaru Boyd makĩorota mũnini wa gavana wa Homa Bay Joseph Mugwanga na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu Newton Oganda na kũmakuruhania na ngahĩha ici. And we are saying that there is no nomination that has taken place today. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aheanĩte certificate kũrĩ ahũranĩri 10, 7 a iturwa cia MCA na 3 a iturwa cia ũmbunge. O ũrĩa matukũ marathiĩ mairĩrĩirie na gũkuhĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, noguo nacio ciama na ateti marathiĩ mebangĩte nĩguo kũharĩria mĩguĩ yao kũng'ethanĩra na aruna ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa thondeki na endia a ndawa thĩ yothe ũrĩa ũkũngũagĩrwo tarĩki 25 mweri wa 9 o mwaka, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kwenda kũmenya cienderio oro hamwe na arĩa marendia ndawa kana mena marũa na mahĩtũkĩtio nĩ honge iria ciagĩrĩire. Ona kũrĩ ũguo, ikinya rĩa kũnyihia tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa nĩ rĩtũgĩrĩtio kuona nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũnyihia ũgwati wa kũheo ndawa iria itagĩrĩire. Waithĩra Ndwati wa Mwangi ena ũhoro makĩria. Mũrigo wa thogora wa igũrũ wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ ndũhana kũhũthahũtha kuona thirikari nĩ ĩhingĩire ritho ũigĩrĩrĩki wa kũramata thogora wacio rĩrĩ ũthundũri na wendia wa ndawa imwe ũratwarithio na mbere nĩ andũ kĩũmbe, makĩria hoka nĩ ndawa cia ndwari cia ihinda iraya, o rĩrĩa Akenya marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ũtebebu wa ũrigitani. Biashara ya mambo ya uvumbuzi ya dawa katika magonjwa tofauti imeachwa katika private sector ama wale nini wawekezaji wa kibinafsi. So hizo ndio dawa na watu wanasema ziko bei kali. Sana sana utaona ni kama dawa za kansa ziko bado under ile protection ya patent. So ile ukitaka kusaidia mwananchi, si ile kampuni iambiwe iuze ile zile dawa kwa bei ya chini. Kwa sababu watasema na sisi zile pesa tulitumia katika uvumbuzi tutapata aje. Ona kũrĩ ũguo, Paul Mwaniki ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ya endia a ndawa nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa bodi ya gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa oro hamwe na wendia wacio nĩ kũnyihia tũrĩa nĩme arĩa matarĩ akinyanĩru wendia-inĩ wa ndawa kuona nĩ thĩna ũrahandĩte mĩri mĩaka ya nahau kabere. Pharmacy and Poison Board imepiga hatua kubwa sana kudhibiti hiyo sehemu ya kuregulate ile mambo ya pharmacy practice na pia katika mambo ya madawa. Vile kulikuwa miaka 15 iliyopita, si vile kuko hivi sasa. Oho nĩorotete mĩgendere ya mũingĩ kũhũthĩra ndawa ũrĩa gũtagĩrĩire. Kwa mũhiano, arĩa marahũthĩra ndawa cia cukari kana cia gũteng'era gwa thakame arĩ ta ndawa cia kũnyihia ũritũ na ihenya, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. Saa zile utaacha kutumia ile dawa unakuta zile hormone, kwa sababu wewe hukuwa na hizo deficiency ya hiyo hormone ya insulin imekuwa sasa ikidhibitiwa na hizo dawa, kwanza kuleta kunaweza kuwa na shida, ukuwe na hiyo shida kwa sababu ile gland inatoa ile hormone hiyo imezoea kutoa kawaida. Sasa ijakuwa na ile overwork kama kutoa insulin kidogo. Wĩra wa ataaramu a ndawa nĩ gũthundũra ndawa, kũheana ndawa iria ciagĩrĩire kũrĩ arwaru, gũthima arwaru, kũheana njanjo, oro hamwe na gũtara arwaru ndawa iria ciagĩrĩire, gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ gũthiaga kaingĩ gũtarwo nĩo ũhoro wĩgiĩ ndawa iria ciagĩrĩire, makĩria hoka nĩ arĩa marahũthĩra ndawa cia ndwari cia ihinda iraya, kuona ndawa nĩ iracenjia na mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thutha wa riboti ĩyo ya Waithĩra tũkwamba tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. Ndũgathiĩ kũraya. Rugendo rwa Anupama, ndirenda ũnyitĩrĩri waku Anupama. Rugendo rwa gĩkeno, rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni, kũragwo ngoro. Sorry, sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya, ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia, nĩegũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ũkĩra wĩna muoroto, bũrũri ũtanaihũra inegene na matũhũhũ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka, kũmuramura magathĩti rũcinĩ nĩ kwa mwanya ngindĩrĩku, na ndĩtigaga kũũria nĩkĩĩ gĩtũmi. Twarahũkaga na ciũria iria igũkoniĩ we. Kũringana nawe thayũ ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ? Kuma ũteti, public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere. Ũngĩrora arutani rĩ, gũtirĩ thirikari ĩrĩa yandĩka arutani aingĩ kuma independence. Family, mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũyũ nĩ ndogo. Ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ, no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo ũrutagwo. Ũgima wa mwĩrĩ, mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume, gĩko nĩkĩo gĩtũmaga. Ndatio ĩrĩaga irio, kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ. Wagatano naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tũmenye ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ, tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria, na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inooro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi kwanĩrĩra itanya rĩa thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya mathako ya gwaka werũ kĩharo kĩa Mũmbi taũni-inĩ ya Murang'a na Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Rĩu andũ ethĩ onjoria oro ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makĩendekithia ene kandarathi gũkamahe kanya ga kũruta wĩra, makiuga ici nĩ tabarĩra cikũhe ũthiũ mwerũ taũni cia Murang'a, Gakoigo oro ũndũ ũmwe na Maragwa. Mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia ena ũhoro makĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ Elijah Mwangi nĩwe ũhithũrĩtie itanya rĩa gwaka werũ kĩharo gĩa kĩrĩu kĩa Mũmbi taũni-inĩ ya Murang'a. Tũrauga hena kĩharo kĩnene harĩa Mũmbi kĩrĩa kĩa capacity ya andũ 10,000. Andũ 10,000 maikarĩte thĩ nĩ kũrĩthakagĩrwo mũbira na no nĩ kũrĩteng'eragwo. Nĩ tũgũkorwo na terraces njake wega na nĩ gũgũkorwo na canopy nĩ ikũgitwo na no tũgũgĩaka o rĩngĩ kwa volleyball, kwa netball, kwa handball na maũndũ macio mangĩ na tũkĩenje maĩ. Kĩharo gĩkĩ gĩtanyĩtwo gwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 8 kũrĩa ĩka 2 cikũheanwo nĩ thukuru wa airĩtu wa Mũmbi kũrĩa nao mekũgunĩka na tabarĩra itiganĩte. Ũngĩrora cukuru ũcio tũriganĩtie naguo harĩa Mũmbi Girls, nĩ tũũrorete tondũ nĩ tũramahoya matũhe eka 2 tũkorwo tũkĩtaranĩria na iria ciho 6 tũkorwo twĩna kĩharo kĩiganu. Nao nĩ tũkũmakĩra perimeter wall cukuru wothe, nĩ tũkũmakĩra iharo citiganĩte kũu thĩinĩ. Onaho no tũkũmakĩra kĩharo kĩao gĩa gũthakĩra football, no tũramera onao no mahũthagĩre kĩharo gĩkĩ kĩa main stadium rĩrĩa menda angĩkorwo gũthiĩ na mũthako ũrathiĩ na mbere. Abitha ũyũ no ahithũrĩtie atĩ President William Ruto nĩ arĩkĩtie gwathana kĩharo gĩa Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nakĩo gĩakwo. President nĩ tũkũmũcokeria ngatho tondũ thutha wa kũhoywo kĩharo kĩa Gakoigo nĩ mũingĩ wa gũkũ Murang'a nĩ arathanire atĩ onakĩo gĩtuĩke gĩa gwakwo. Athaki onjoria na mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na iharo ici nĩ ũgathĩrĩirie itacũkia rĩrĩ rĩa thirikari makĩũria nĩ kandarathi kũmahe kanya ga kũruta wĩra. Wĩra wa kĩambĩrĩria githĩ tũitũ tũrĩkĩendagia irio gũkũ kĩanda na andũ aya marĩkĩrĩaga haha tũkaiga nĩ tũkũgunĩka na tũkiuge nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ twĩcirĩtio wega, ithuĩ nĩ tũgũcokia ngatho. Na ithuĩ tuone wĩra tũngĩhoya okorwo nĩ wĩra wĩkuo tũheo. Niĩ thiaga na tiba ndĩ ndereba wa rori, no heo wĩra wa gũita matirio, no heo wĩra wa gũkua tĩri, gũtirĩ ũndũ ndegete. Ĩni tũrori okorwo nĩ kĩrarĩka rĩ tũtikanage gwĩtwo mabundi wa gũkũ Murang'a matukanarute andũ kũu kũraihu tumie oro gũkũ na nĩ tũgũkena mũno. Niĩ ndĩ bundi wa mbaũ, njakaga na mbaũ na kũhaka rangi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakoigo Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nayo timu ya bũrũri ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 20 Rising Starlet mahũrĩire timu ya airĩtu ya Ulinzi Starlet na bao 2-0 ngucanio-inĩ cia kĩũrata. Ngucanio ĩno nĩ ĩrĩa coach Jacqueline Juma ahũthĩrĩte ta njĩra ya gwĩthima hinya. Ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi, bao ĩgĩkunĩkwo nĩ athaki Emily Mora na Elizabeth Mideva. Starlet magacokerana na Ethiopia kiumia kĩharo-inĩ gĩkĩ thutha wa kwandĩkithia draw ya bao 1-1 marĩ ũgeni-inĩ wikendi thiru. Mi kenye inanipea motivation hii second leg tutawin ni vile tuko psyched up kwa camp training, alafu watu wanajipush, alafu coaches pia hawajatuacha nyuma, wanatuambia tu push penye hatukufanya correct tunafanya kwa zoezi, ndio tukifika kwa game itakuwa rahisi. We need to attack more because tunapata chances but tuna utilize kidogo, so tukiweza utilize all the chances we get tutakuwa fiti. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ. Ririkana wona ciahanda thaa 3 nĩngũkorwo ngĩcokereria haha nĩguo ngũrehere mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria gũkũ kwa Inooro TV. Ngĩkwendithĩria hwainĩ mwega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa famĩlĩ yake. Na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. She nice na Nice Extra Premium. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Murega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria buroti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire buroti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na buroti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Buroti ici tũkũigĩire wega ciĩna ready title na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Thika, are you ready? The man of God, Apostle Dr. James Nganga, together with Apostle Charles Muturi, is inviting you for Acacia Night on 26 September 2025. Afterwards, a mega healing and deliverance crusade on 27th and 28th September 2025 at Bururi Grounds opposite Neno Evangelism Church and Astro Petrol Station, Thika Road. Don't miss. What God can do, no man can do. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mama Ramu aratũire ngombo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ararĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ. Aikare nyũmba-inĩ, barabara-inĩ ona kana njera, hatirĩ na ngũrani o yothe. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Gũkorwo Anupama aracenjia Anuji meciria nĩguo akũingĩrĩre. Ĩ muku na mareciria gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩĩkĩra ũtarĩ nao, ũkorwo nĩwe mwene kana biacara. Project ĩno itũ nawe ĩrarĩ kĩroto gitũ na no ũkĩhingie ũtarĩ na ũteithio wa mũrũ wa nyũkwa. Rĩu no nginya ũkorwo ũgĩtua matua, ũmuonie nĩ ũkũhota kana ca. No rĩu mũrũ wa maitũ we ahete indo ciothe. Ndakũhete muku, nĩ egũcokera. No nĩwe waciethire, na rĩu ndetigĩirie kĩndũ. Rĩu egũtwarithia mũtũrĩre O ta ũrĩa atĩa? Ũratũraga mĩaka ĩyo yothe, onawe watigire wamũne indo ciothe na ũgĩthiĩ. Rĩarĩ itua rĩaku, rĩrĩ nĩ rĩa Anuji. Acagũrĩte Anupama no tiwe. Ona ũmũthĩ acagũrire Anupama tiwe, na nĩ egũcokera. We wendete mũrũ wa nyũkwa kũrĩ kĩndũ o gĩothe, nowe kĩndũ kĩrĩa endete kũrĩ indo ciothe nĩ Anupama. Indo icio ingĩ ciothe nĩ thutha. Ona angĩkorwo Anuji nĩ agũtiganĩirie, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe niĩ ngagũtigania muku. Ona rĩ. Biacara ĩno ũmenye wambĩrĩirie na njĩra ya kwĩrutanĩria, ĩgĩkũra wega na ĩkĩarama biũ. Angĩkorwo ũrona nĩ ũkũmĩtiganĩria, hatirĩ na thĩna, no wega. Biacara, nyũmba ĩno, mĩaka ya kwĩrutanĩria, angĩkorwo we ndũraigua wĩna ruo, hatirĩ na thĩna, we cirekererie. Tigĩrĩra atĩ ciothe nĩ wacinengera muku, mũnengere ciothe, ona mbeca ndũkeigĩre ona nini. No ningĩ tigĩrĩra atĩ nĩwe wanengera na ndũnamũtiganĩria. Ndũgakue ngoro nĩ ũndũ wake, we rũgama nake. Ona wenda kwehera kambuni-inĩ, hatirĩ na thĩna, no ndũgetĩkĩre kwehera mũtũrĩre-inĩ wa muku Anuj. Ndũkamũtige. Ngoro yaku ĩkĩgirĩka, no wage kuona maũndũ na njĩra njega. Rĩmwe mũndũ nĩ akinyaga handũ na agatukanĩrwo, na rĩngĩ onawe thaa ici ũtukanĩirwo ũguo. No niĩ nĩ ndĩrona maũndũ na njĩra njega na ngeciria wega, ndingĩtĩkĩra wĩke ũguo. Ũtũrĩte ũrũgamĩte nani, rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa naniĩ ndũgame nawe. Mũndũrũme ũcio niĩ ndĩmũĩ na njĩra njega mũno, na thaa ici ũmenye niĩ nĩ ndĩramenya mĩtego yothe ĩrĩa arageria gũtega. Rĩu muku nĩ etĩkĩtie mũndũrũme ta ũcio, tondũ ndarĩ na ũmenyo wa kũmenya ona ũngĩtuĩka mũrata wa nyoka, mũthenya ũmwe no ĩgakũrũma. Anuj, no nginya wĩre muku ũhoro wa ma, na ũmenye waga kũmwĩra, niĩ nĩ ngũmwĩra. Akorwo ndwĩharĩirie kũrũa, niĩ nĩ ngũrũa, tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũtiganu. Kĩeha gĩaku nĩ gĩakwa, na haro ciothe ciaku nĩ ciakwa. क्या हाल है, क्या दिखा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो। रेखाओं का खेल है मुकद्दर। रेखाओं का खेल है मुकद्दर, रेखाओं से मात खा रहे हो। रेखाओं से मात खा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। Ndĩrenda kwaria nawe keheri-inĩ. Uga kĩrĩa ũrenda kũmwĩra. Mukutera bodyguard ũyũ waku nĩwe ndĩrenda kwaria nawe. Ndirenda kwaria na mũrangĩri. Ũngĩgeria atĩa? Niĩ rĩu reke ngwĩre ona ndirĩ ndageria. Gerie. Nĩ ũkwenda kuona? Harĩ ũndũ wa bata ndĩrenda twarie nawe. We wika. Ndauga ndikuma nja. We rĩu ta mwĩre ambehere haha. Muku. Kaĩ wĩ gĩtaigua? Ndũnaigua ũrĩa niĩ ndakwĩra? Nĩ njũĩ kĩrĩa gĩakũrehe gũkũ. Woka gũkũ gũthakĩra hakiri cia Muku na gũtigũthiĩ ũguo. Muku nĩ aramenya mũbango waku na boyfriend ũcio waku. Koguo maithori macio maku morabu na gwĩtua kũu gwaku nĩ tũkũmenyerete. Uma kuma ũmũthĩ obici ĩno ti yaku ona kana boyfriend yaku. Uma ũthiĩ. Raji no ambe umeja hanini. Muku niĩ. Please. No kiuma ũhinge mũrango ũcio. Anupama ũka gũkũ ena marakara maingĩ. Ndigwĩciria matanya marĩa enamo nĩ mega. Ngwĩhoka ndekũharagania mũbango wakwa. Rũgendo rwa Anupama. Ndĩrenda ũnyitĩrĩri waku Anupama. Rũgendo rwa gĩkeno. Rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ. Na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni. Kũragwo ngoro. Sorry. Sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya. Ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia. Nĩegũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Guess what? Tumekana fi, nitawakinya. Anguka na. Oh, koduraina musie. Akufa juu, akufa juu. Akila mtu hapa ndani moto. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish tumaloku finish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukarako na woko huo. Mwena wa 2 5 4. Nenda shimuaki. Gota 10. Each and every Saturday shiko hada thinashara na nuthu gũkũ gwa Ceceni, your number 1 TV station. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ndoka haha nĩguo njaranĩrie nawe ũhoro wa Anuj. Ndũkambe kũmuoya ta mũrũ wa nyũkwa Anuj Kapadia. Amba ũmuoe ta mũrata waku. Anupama na boyfriend ũcio wake megũtigĩrĩra nĩ maharaganĩria maũndũ marĩa thiginĩire. Aca, rita rĩrĩ Banraj Shah ndangĩhotwo. No mũhaka ngorwo ngĩka ũndũ. Atĩ? Atĩ? Ĩĩ, obici ya watho nĩ kũhũrĩte thimũ. Anuji arenda kũhe Malvika indo ciothe. O ta ũrĩa weri wĩkire hĩndĩ ya Christmas. Ĩĩ, biashara, nyũmba, ndĩrauga ũtonga wothe wa Kapadia. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Rĩu nĩkĩ gĩatũma we akinyũkie ikinya-inĩ nĩ ũguo? Indo ciothe ciandĩkithio muku. Nĩ kuga bi nĩwe ũrĩmwĩraga ũrĩa gwĩka. Ui Ngai. We wĩna ũndũ wa kuga itanambĩrĩria kwaria. Nĩkĩ kĩratũma njũrio ciũria? Nĩkĩ njĩkĩte? Anuji nĩwe wĩkĩte ũũ. Ũmenye Anuji gũtirĩ ũndũ mũũru ekĩte o tiga gũkorwo akwendete. Nĩekĩte gũkwenda gũkĩra ũrĩa nyendete. Na nĩkĩo andigire agĩũka kũrĩ we. We rĩu ndarĩ agũtiga. Ũndũ ũrĩa wĩkĩte nĩ kũremwo nĩ gwĩciria na njĩra njega. Anu ndauga ũkire. Rĩu ndũgatũme ngũgũthe rũhĩ nginya ndigĩrĩre nĩ wambia gwĩciria. Nĩ kũremwo ũremetwo nĩ gwĩciria kana thikũ ici meciria maku manengerete Mr. Shah. Ndagũtica na rũhĩ warakara. Na githĩ ndwaigua ũru? We no kũigua waigua ũru. No ngwenda ũmenye ona rũhĩ no ngũnyue. Koguo Muku, menyerera kwanja mũno. Na githĩ we rĩu ndwĩkĩraga mĩwani tondũ ndũhotaga kuona na njĩra njega. No kwa ihinda rĩrĩ Mr. Shah atũmĩte ũhane ta gĩtumumu na nĩkĩo no ngĩrwo ũhoro wa ma ndũngĩhota kuona. Nĩkĩo maũndũ marĩa ũrahota kuona thaa ici no marĩa arenda we wone. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ akwĩrĩte? Atĩ mũrũ wa nyũkwa agũtigire nĩ tondũ wakwa? Nĩ atĩ ũngĩ akwĩrĩte? Akwĩrĩte atĩ nĩ niĩ maũndũ mothe he mũrũ wa nyũkwa gũtirĩ ũndũ ũhana. Wenda na njĩra ũguo. No nĩ oma. Ĩyo nĩ oma. Ĩyo nĩ oma. Ũma nĩ atĩ maũndũ macio mothe arageria gũkwĩra nĩ ma maheni. Rĩu mũndũ ũrĩa we ũrageria gwĩtĩkia nĩ ũrĩa wendaga hĩndĩ ciothe gũitĩrĩria kĩronda cumbĩ na gũtindĩkĩrĩria andũ na maũndũ nĩgetha atigĩrĩre hĩndĩ ciothe nĩ marũa. Raji akorwo nĩ arahũthĩra kana Anuji we akũhũthĩre. We thiĩ rĩu gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda kũigua. No nginya ũigue tondũ haha tũraria ũhoro wa Anuj. Mũrata wakwa Anuj. Nĩ ũguo rĩu. Kira. Nĩ atĩa ngwĩka ona ndaingĩra? Ngũthiĩ kũmera atĩa? Muku ndekũnjĩtĩkia na Anu ndarenda gũthikĩrĩria ũmũthĩ. Wenda thikĩrĩria na njĩra njega. Maũndũ mothe thĩ ĩno no makinye handũ macenjie. Ona mahinda no makinye handũ na macenjie. Ona thĩ no ĩcenjie no ningĩ mũndũrũme ũcio mũrũ wa nyũkwa ndarĩ hĩndĩ angĩcenjia. Wewe yo nĩgetha ũkorwo ũgĩtua matua ta mau. Rĩngĩ we nĩwe ũtarona acenjetie kana rĩngĩ ndũrenda kuona na ndũramũhe kanya ona akĩone. Anuj ena thĩna nani o hamwe na Vanraj. Akoragwo na thĩna na ũndũ ũrĩa wothe niĩ ndĩreka. Nĩ ũramenya ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno gwĩka thĩ ĩno? Gwĩtua wĩna thĩna. Na Mr. Shah akoragwo nginya na PhD harĩ gwĩka ũguo na kũroneka nĩ akũbundithĩtie. We tiga gwĩtua ũguo. Ndũkamenyere kũrora andũ igũrũ. No ũrũe na mũrũ wa nyũkwa ũngĩenda. Ona biacara no woe na ũthiĩ na mbere wĩ wika. No ĩka macio wĩ wika ti ũgĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ wanyita? Na hena ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũririkane. Guoko kũrĩa ũrona gũgĩgũteithia mũno mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ no kũhũthĩke gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakũgũithia thĩ na wathira biũ. Ndarĩ hĩndĩ ageka ũguo. Ũguo tiguo we akoragwo. Ũndũ ũrĩa niĩ ingĩkwĩra nĩ njũĩ Raj. Wow. Wow. Ona baba wao we ndakoragwo amũĩ. Ũmũthĩ ũngĩũria baba Mr. Shah hana atĩa angĩkwĩra ndoĩ. Nĩ ona thutha wa kũhikania nake na tũgaikarania mĩaka 26. Ona Kabi ũrĩa makoretwo nake mĩaka 9 ndarĩ amũmenya. We ũmũĩ mĩeri 2. Mĩeri 2 tu. Muku no ũgacoka ũkahingũria kanua ũkauga atĩ niĩ nĩ njũĩ mĩtugo ya Vanraj Shah. Wow. Nĩ kaũndũ kega Muku. We nĩ ũgeretie. O ũrĩa we ũriuga Anu. Rita rĩrĩ Raji araria ma. Nake Anuj nĩ arahĩtia. Nĩguo. Wĩna ma? Angĩkorwo nĩ ũrakena nĩ gwĩtĩkia maheni thiĩ na mbere. No ndũgetie kĩhoto rĩrĩa ũrahĩtia. Niĩ ndiramenya marĩa marathiĩ na mbere kũu. Niĩ ndiraigua njiganĩire ona hanini. Ngwĩciria tũbatiĩ gũthiĩ nginya kũu obici. Aca. We, twage nĩkĩ? Wona twahĩtia tũthiĩ kũu obici tũgũthũkia maũndũ. Family ndĩbatiĩ kũingĩrĩra maũndũ ma biacara. Tocio araria ma. Acio mabatiĩ gũthakaga kriketi no ti kũruta biacara. Ona hĩndĩ ya Christmas acio o marĩ ithako-inĩ. Ningĩ rĩu nĩ mambia maraikanĩria biacara ta mũbira. Oya oya oya. Handũ hoguo na kaba magayane biacara ĩyo. Handũ hothe hena wendo hatikoragwo na ngayano. No kũgayana nĩ kwega ona gũkĩra kũrehaga icanjama ta ici. Cũcũ family ĩno ĩtũire na icanjama. Na reke niĩ ngwĩre icanjama icio ciothe mũriũ waku nĩwe ũcirehaga. Ĩĩ, ona haro ya mabũrũri mũriũ wakwa nowe watuthũrire na agĩtigĩrĩra atĩ ona bomu ĩrĩa ya Japani nowe waikirie. Ona haro ciothe cia bũrũri-inĩ nowe ũrehaga. Haro ciothe nĩwe wambagĩrĩria. Ndira ndakwĩra ũkire. Kwaga ũguo na gũkũ rĩu nĩ gũkumĩra ngahĩha. Niĩ rĩu no ngire. Na ndeka ũguo meke ũrĩa mekwenda na mwarĩ wa nyina. Wĩra wa mũriũ wakwa na tũcũcũ twakwa ndũkũrũgamio. Ĩ niĩ naniĩ. We rĩu no umagare na ũthiĩ wethe wĩra kũndũ kũngĩ. No ndirenda mũriũ wakwa akorwo akĩũrĩrwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa haranio cia Muku na Anuj. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Richard we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga. Nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa famĩlĩ yake. Na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo. Mahingĩte barabara yothe. Nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Safari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory. Kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani, he'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa. haitakuwa rahisi. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njuma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Iroto ciaku cigũtũra irĩ iroto Vanraj. Ona to gũcabithio benji-inĩ ya ngathĩti. Gũtirĩ hĩndĩ ũgaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa, no ngaikarĩra. Ndauga no ngagĩikarĩra. Ndauga no nginya. Ngwenda ũnyite ũndũ ũyũ. Maũndũ marĩa mũrũ wa nyũkwa aneka na marĩa areka nginya thaa ici nĩ ũndũ waku. Na ũmenye matua make. Ananduĩra matua mangĩ ta maya merĩ na nĩahĩtĩtie. Mothe marĩ moru. Onawe nĩ ũĩ wega. Ti atĩ nĩ matua marĩ moru. No nĩ maumĩrĩra ma matua. Rĩrĩa weka ũtangĩconoka. Haha nĩ bamĩrĩ ĩragayũkana nawe rĩu ũramakio no mũriũ waku. Ũrĩa ũraria haha no kwĩrwo atĩ nĩ niĩ ndũmĩte. Acio erĩ makorwo na njatũkano. Angĩkorwo bamĩrĩ yao ĩna njatũkano o yothe, andũ arĩa mena mahĩtia hau nĩ Anuji Muku hamwe na Ngopi. Njĩra ndĩrokĩra ha, kana mahĩtia ma mũriũ wakwa hamwe na tũcũcũ twakwa meha. Hatirĩ handũ o rĩu marokĩra. Mami o wothe endaga mũriũ wake akorwo akĩgacĩra mũtũrĩre-inĩ. Kũgacĩra kũu arakuona na njĩra ya gũcokia arĩa angĩ thĩ. Hĩndĩ ciothe wonaga mũriũ wakwa nowe wĩna mahĩtia. Vanraj arutaga wĩra ũtukũ na mũthenya akĩharĩrĩria project ĩyo. Na thutha wa project kũrĩka, Anuji arera Muku akanje ngwatanĩro. Ũcio ti ũndũ mwega. We arenda Anuji na Anupama makorwo makenina ngwatanĩro yao. Ũcio akĩrĩ ũndũ mwega. Egũgĩcoka athiĩ wiki nĩkĩ? We ũramakio no Vanraj. Ĩ nake Anupama. Anupama akoragwo na Anuji na nĩamũmakagĩra. Na ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmakĩra. Anuji angĩarĩ na mwĩcirĩrie ta ũcio, ndangĩaheire mami mbeca ahonokie nyũmba ĩno itũ, ona kana ahonokie Saman. Muku ararĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Inyuĩ inyuerĩ mũratũraga hamwe, ũretĩkagĩra acuhe mũcuha-inĩ waku. Maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere bamĩrĩ-inĩ yao, niĩ ndĩrokĩra ha. We tiwe ũrehete maũndũ macio, no ũndũ ũrĩa ũrauga nĩguo mũũru. Na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere he mũriũ wakwa ti ũndũ mwega. Mũriũ ũcio waku nĩwe ũrehete maũndũ maya. Guka araria ũhoro wa ma. We rĩu kira, ũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo wĩ mũgarũ he mũriũ wakwa, harĩ we ũkoragwo wĩ mwega. Kaĩ we ũtangĩnyita guoko? Ngũkũnyita njuge atĩa? Ndĩna wagagu. Inyuothe mũtikambĩrĩrie rĩngĩ. Tũtikarehe njatũkano bamĩrĩ-inĩ ĩno. Nguona twagĩrĩire gũthiĩ nginya kũu. Kavya please. Rĩu thaa ici kũu mena mathĩna maingĩ na twathi tũgũthiĩ kuongerera mangĩ. Samari we aria ma. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũthiĩ. Ũrĩa mekũnina ũhoro ũcio nĩ tũkwĩmenyera. Mr. Kapadia, ndĩ mwana mũnini twathire hekarũ-inĩ na mami, na hau mami na nĩ ũndũ wa wĩrutĩri akĩhotha ciringi 100, na twĩ njĩra-inĩ tũgĩcoka mũciĩ we akĩona teka mahĩtia, akĩnjĩra njoke hekarũ-inĩ na thiĩ ngĩre mũhothi ũrĩa ahothete, na atigĩrĩire anũmĩrĩra nginya hekarũ-inĩ na nĩgetha one kana niĩ nĩ nguoya mũhothi ũcio kuma ture-inĩ ya mũhothi. Na nĩkĩo gĩtũmi gĩatũma ndirikane mũthenya ũcio rĩrĩa ndakuona haha. We no ũkorwo nĩ 100 rĩaku wagĩra. Ũroneka ũtũmire mũthiriti waku nĩgetha we rĩu ũke akuoere, wauga ũke wĩyonere kana mũthiriti ũcio waku nĩ ahotire gũcokia 100 rĩaku. Mũnyaka rĩu wathĩrĩirie mwana wa ndigwa ũgatuĩka mũthamaki, nake mwana ũcio wa ndigwa akĩrekia, na rĩu mũnyaka ũtigĩtwo ũtarĩ na wĩki, na nĩ tondũ mwana wa ndigwa ndonire bata wa mũnyaka ũcio, na nĩkĩo mũnyaka ũcio wake ũmũtirikĩte. Nĩ ndagũtũgĩria nĩ gwĩcokia bara-inĩ Mr. Kapadia. Nĩ ũthiũrũrũkĩte thĩ ĩno kũngĩra ndaria ma, na nĩ ũhotete kuona andũ aingĩ arĩa matiganĩirie arĩa mendete na magacagũra ũtonga na mbia na biacara. No nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ ũratigana na ũtonga na mbeca na agakorwo agĩcagũra andũ arĩa endete? Nĩ ũrĩ wona? Niĩ ndinoka haha handũ-inĩ ha Nunji nĩgetha ũmũcokerie biacara, no ningĩ ndoka nĩgetha ndigĩrĩre ngwatanĩro ya mũndũ na mwarĩ wa nyina nĩ yagĩa na hinya, nĩgetha honokie mwarĩ wa nyina muku, nĩgetha ũikare ũũ ũtakũmakio nĩ ũndũ na ũkorwo na ũthaka ũyũ waku. No nginya ũkorwo wĩna mũrũ wa nyũkwa, no worwo nĩwe ũgũtigwo na rĩtwa tu Malvika Kapadia, no ũkorwo ũkĩmenyekana kĩbiacara. Nĩguo muku, ndagũthaitha ndũkeherere gũtuĩka mwarĩ wa nyina, na ndũkambie gwĩciria atĩ nĩ Anunji ũndũmĩte kũrĩ we. Aca tiwe, ona nĩ akũngirĩtie gũka akũnjĩrĩte ndikagerie. No gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ Anunji, ũmenye niĩ rĩu ndingĩhota kwĩrigĩrĩria. Oh, nĩ sorry, ndũrĩ ũracoka barabara-inĩ, wakiri waku no arakwarĩrĩria. We rĩu nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre atĩ Muku hamwe na Vanraj mahota gũtheremia biacara ĩnenehe? Muoyo ũcio waku nĩ mwĩtĩkĩrĩku, na ngũtigĩrĩra kaiti ya Vanraj Shah yathiĩ igũrũ biũ atĩ ona ũngĩenda kũmĩona no oire ngingo yaku igũrũ. We korwo nĩ ũrĩ wenda kwambia biacara na no wende kũheo rũni, no ũke, niĩ na Muku tũtingĩrega. Thank you Vanraj, thank you. Ũreciria atĩ we nĩ watuĩka gĩtonga? We warĩ gĩtonga hĩndĩ ĩrĩa indo ciothe nginya nyũmba ciarĩ rĩtwa-inĩ rĩaku, na makĩria mũno rĩrĩa Anupa metanagio nawe. Ndũgetĩkĩre mũrũ wa nyũkwa ehere mũtũrĩre-inĩ ũyũ waku muku. We wenda cagũra mũthuri ũcio Mr. Shah, no ti nĩgetha ũtigane na mũrũ wa nyũkwa, tondũ worwo nĩ mũrũ wa nyũkwa ũmenye ona wakorwo wĩna ũtonga wothe we ũgũkorwo wĩ mũthĩni mũnene thĩ ĩno. Rũgendo rwa Anupama, ndĩrenda ũnyitĩrĩri waku Anupama, rũgendo rwa gĩkeno, rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni, kũragwo ngoro. Sorry, sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya. Ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake Kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia, Nĩ egũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Mama Ramu aratũire ngombo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ararĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ. Aikare nyũmba-inĩ, barabara-inĩ ona kana njera, hatirĩ na ngũrani o yothe. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabui akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. We warĩ gĩtonga hĩndĩ ĩrĩa warĩ na bamĩrĩ yaku, warĩ na nyũmba na indo ciothe, na igũrũ wa mau rĩrĩa Anupa metanagio nawe twĩke atĩa? Ũtũire ũrũgarũgaga kuma ndũgũ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. We nĩworirwo nĩ Anupama agĩthiĩ. Ona ũngĩhota gũkorwo na ũtonga wĩigana atĩa, ndũkahota gũtuĩka gĩtonga rĩngĩ. Niĩ rĩu ndirĩ irebeta. No niĩ no ngwĩre ũndũ nĩgetha ũkene niĩ ndĩna rĩciria Kapadia. Reke ngwĩre mbeca citituaga mũndũ gĩtonga, mĩtugo ya mũndũ nĩyo ĩmũtuaga. Ciugo ta icio ciaragio nĩ athĩni rĩrĩa marenda gwĩkenia. Mĩtugo ĩngĩtuaga mũndũ gĩtonga. Baba witũ nĩwe ũngĩtongoretie kũrĩ andũ arĩa atongu, no ndamuonire arũgamĩte raini-inĩ ya andũ arĩa akũrũ maheagwo ũteithio. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte niĩ ngorwo ngĩĩruta ũndũ ũmwe, atĩ rĩu nĩ harĩ bata mũndũ kũgĩa na ũtonga. Onakorwo ũtonga ũcio kũwona kũgerera kũnina gĩtĩo gĩaku. Ngoro yakwa ndĩrĩ na ũcuke. Maũndũ marĩa mathiĩte na mbere gatagatĩ gaku na mwarĩ wa nyũkwa mau nĩ mathĩna manyu, ndirĩ handũ ndĩrokĩra. Na rĩu ũndũ ũcio ndũngoniĩ, na ũrĩa ũkonainie na ũndũ ũcio wothe rĩu nĩ Anupama. Ndũkagerie kũgweta rĩtwa rĩa Anupama, we nĩ waigua. Tondũ nĩ kĩĩ we ũgwĩka? Nĩ niĩ ndĩrarĩ mũrũgamĩrĩri wa ũtonga, na o ta ũrĩa niĩ ngoragwo ndĩĩte ndũgũ, ona ĩno no ndwĩrĩre. Wona Maruthi kana Anupama mageria maherithĩke, gũtigĩrĩra atĩ Atĩ nĩ ndakuonia to marebeta njũĩ kuga. Hena ũndũ ũngĩ niĩ ingĩhota. Nĩ mũkana ũrahe. Niĩ rĩu ndirĩ ndakorwo ngĩtigĩra Anuj Kapadia. Nowe rĩu ngwĩtigĩra Anuj. Anuj Kapadia arĩ na indo nyingĩ angĩũrwo nĩcio na atekĩte ũndũ o wothe. We ambaga ageciria rĩa kerĩ. No mũndũ ategwĩtigĩra gũkorwo akĩũrĩrwo ambaga akahiũkĩrwo angĩgacokia meciria make na thutha. Aya no sawa. Ndahũra thimũ obici. Nderwo tene matiuma hamwe no thaa ici me hamwe. Nĩ kuga atĩ haro kũu nĩ kumĩra. Vanlaji na Anuji erĩ nĩ a marakara. Ĩ rĩu acio erĩ mangĩtuthũra haro. Gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka. Ndĩna ma mami rĩu nĩekũrora maũndũ. Samar mami akũhotanĩria atĩa? Ũndũ ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere thaa ici ti mũhũthũ. Asha. Wewe ũ nĩgetha wĩingĩrĩre. Onawe wĩ ũ nĩguo ũkorwo ũkĩingĩrĩra mũndũ na mwarĩ wa nyina. Ũtonga wothe ũtũũrĩte wĩ waku. Na ũmũthĩ nĩguo ngũkũnengera maratathi. Ithuĩ nĩ tũikanĩtie ciugo nyingĩ o nginya tũkanegenania. Nginya mageria maũndũ maingĩ. Na rĩu nĩ tũnine haro. Nĩ tũmĩnine. Indo ciothe nĩ ciaku. No we ũmenye wĩ wakwa. We wĩ wakwa. Niĩ nĩ ndeherera harĩ kũrũgamĩrĩra ũtonga wa Kapadia. Ndigũtiga gũtuĩka mũrũ wa nyũkwa. Onokorwo niĩ nĩ ngweherera biacara, ndigatiga gũtuĩka mũrũ wa nyũkwa. Ngũtũũra ũguo tene na tene nginya tene. We rĩu wamenyerire kũnjĩta atĩa? We mũrata? Kũnjĩta mũrata bro. Dave B ĩtiguo ũnjĩtaga. Nĩguo. Nĩ njũĩ atĩ we no ũhote kuoya wĩigĩrĩrĩki waku na ũrute wĩra waku, ũrute wĩra ũtegũteithio nĩ mũndũ ona ũ. Ndũrabatara ũteithio wa mũndũ o wothe ona kana mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra. O ta ũrĩa ndũire ngwĩtĩkĩtie, onawe wagĩrĩire wĩĩtĩkie na ndũkagerie gwĩtigĩra. Ndũgetĩkĩre mũndũ akũhũthĩre, na mũndũ oka akwĩra ũndũ o wothe ũgatigĩrĩra nĩ wamũthikĩrĩria, no gwakinya nĩ gwĩka ũgabuata ngoro yaku. Nĩ waigua? Niĩ ndikũrakarĩire, no wagagu no hote gũtiga maũndũ mothe makwa, no ndingĩtiga wagagu nĩ ũndũ waku, kana atĩa? Na we rĩu no ũndige. No Anusha. Mukuni ona ingĩgeria gũgũtarĩria we ndũngĩnyita, no mũthenya ũmwe maũndũ maya ndĩrakwĩra nĩ ũkanyita wĩ wika. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Pizard, we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo Mwathani ndeithia. na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake, na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu, ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Wabici ya mũnene wa watho kuga ndĩamũkĩrire riboti o yothe ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Benedict Kabiru ũrĩa worĩire Haiti. Mũgũnda ũyũ twawonire through process ĩrĩa twathire nayo nĩ the legal process, kuo twahũthĩrire watho ũrĩa wagĩrĩire. Ona ndĩrarigwo rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnjĩra nyume rĩ, ingĩthiĩ nakũ? Nĩkĩ kĩratũma ndunywo indo ciakwa? Magana maikari itũũra-inĩ rĩa Imani Ruiru kũrika kĩgagayo-inĩ gĩa kũrwo nĩ mĩgũnda yao ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa ĩka 500. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini, ni nini ilimhapenia, Mbona naambiwa alikuwa hapa ametokana. Mkono yake mbona naambiwa ilikuwa imevujika. Bamĩrĩ ya Simon Warũĩ gũtetia gwĩkururia gũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa wakuĩrĩire Thero Mombatha. Na kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ, DCP ĩkĩnyitĩrĩra namba 3 thuthuria-inĩ wa Tifa. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. We hamwe na boyfriend ũyũ waku mũgũtuĩka hoi. No ngũtũmanĩre gabakũri. Tarĩ we nĩ ũngunyanĩire kũigana. Na rĩu ngũtigĩrĩra we nĩ warĩhĩra. Niĩ ndĩ njĩra. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. We hamwe na boyfriend ũyũ waku mũgũtuĩka hoi. No ngũtũmanĩre gabakũri ndĩkandĩkithĩtie rĩtwa rĩaku, kana ndige gũcagũra ndĩmwandĩkithie mũrĩ inyuerĩ, kana ndũmane gaku o hamwe na gake. Athĩni matambũrũkagia moko mao na makambia kũhoya. Anuji aneanĩte indo ciake akĩendaga. Nĩ njũĩ wanaigua andũ makiuga atĩ o ũrĩa kĩndũ kĩrĩ kĩnene noguo kĩgũaga thĩ na mũrurumo. Ta boyfriend yaku. No ihinda inini riũa rĩthũaga hwaĩ-inĩ na gwakĩa rĩkaratha na mũthenya mwerũ ũkanjia. मुझे टोके कोई मुझे दूंगा उसे जहां से मिटा मुकाला मुकाबला लेला ओहो लेला मुकाबला सुभान अल्लाह। Acio gũtirĩ ũroya thimũ. Thaa ici matirĩ na bata na thimũ. Thaa ici mareciria marĩa marathiĩ na mbere. Kumania na rĩu gũthiĩ na mbere, mathĩna maku nĩ makwa. Indo ciothe ciaku nĩ ndacokia. Niĩ ngwenda kĩndũ kĩmwe kuma harĩ we, na nĩ wahe rũtha. Ĩno magnet. Korwo na mawega. Sorry, nĩ gũkũnegenia. Gĩa na gĩkeno. Na rĩu ndũkanakire na wĩcirie atĩ nĩ tũkũrakarĩire kana nĩ tũgũgũtigania. Tũtingĩgũtiga. Ũngĩkaigua tũmicĩte kũrĩa tũirio tũrĩa niĩ ndugĩte muku, kana ũigue ũkĩenda kũhĩmbĩria, ũgoka. Ona ũngĩkaigua wĩ mũrakaru, ũkeruta marakara na niĩ. Na ũngĩkaigua nĩ ũrenda kũmena mũndũ, we ũkamena arĩ niĩ. Tũra wendete mũrũ wa nyũkwa, we rĩu ndũkanamũmene. Wĩrore. Ũthereme. Anuj! Rĩu acagũrĩte Anupam handũ haku, gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngagũtigania mũkũ. Ona rĩ. Nĩ tũthiĩ. Tũkũnyua kahũa. Rĩu reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndatindaga ndĩ nyũmba yahanaga thĩ yakwa. No kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndokire wabici na ngĩambĩrĩria kũruta wĩra kuo, ndonire yacenjia na ĩkĩhana ta thĩ yakwa. Kwaria ma rĩu nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya. Angĩkorwo niĩ nĩ ndĩmicaga wabici ĩno na ngoretwo kuo thikũ nini, ĩ we rĩu सामने इसे छू लूं जरा, मर जाऊं या जी लूं जरा, खुशियां चूम लूं या रो लूं जरा, मर जाऊं या जी लूं जरा। Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Christian, we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo Mwathani ndeithia. na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake. Na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Safari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita, or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Thomas William na gwitũ nĩ gũkũ Gatanga Mũkarara village. Ndamenyire Maridadi Inoro-inĩ. Mũtumia wakwa akĩnjĩra no mũhaka tũthiĩ Maridadi. Tũkĩbanga mũbango tũgĩthiĩ Maridadi, tũkĩambĩrĩria kũ invest twĩna mĩaka 5 rĩu. Benefit nĩ maheaga mbeca o mweri o mweri, na mbeca icio ngahota kũruta wĩra wa gũthondeka ng'ombe, ngũkũ na gwaka gũkũ. No njĩre Maridadi nĩ andũ ega mũno, na andũ acio nĩ mahokeku mũno na wĩra wao nĩ mwega mũno. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere, ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Camĩrwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Rũgendo rwa Anupama. Ndĩrenda ũnyitĩrĩri waku Anupama. Rũgendo rwa gĩkeno. Rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ. Na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩ. Kũragwo ngoro. Sorry. Sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya. Ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia. Nĩegũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Wabici ya mũnene wa watho kuga ndĩamũkĩrire riboti o yothe ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Benedict Kabiru ũrĩa worĩire Haiti. Mũgũnda ũyũ twawonire through process ĩrĩa twathire nayo nĩ the legal process. Kuo twahũthĩrire watho ũrĩa wagĩrĩire. Ona ndĩrarigwo rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnjĩra nyume rĩ, ingĩthiĩ nakũ? Nĩkĩ kĩratũma ndunywo indo ciakwa? Magana maikari itũũra-inĩ rĩa Imani Ruiru kũrika kĩgagayo-inĩ gĩa kũrwo nĩ mĩgũnda yao ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa ĩka 500. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini? Ni nini ilimhapenia? Mbona anaambiwa alikuwa hapa ametokana? Mkono yake mbona nambo ilikuwa imevujika? Famĩlĩ ya Simon Warũĩ gũtetia gwĩkururia gũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa wakuĩrĩire Thero Mombatha. Na kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ, DCP ĩkĩnyitĩrĩra namba 3 thuthuria-inĩ wa Tifa. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ. Rĩu ciĩhanda thaa 3 nĩ twoka haha nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro thaa 3. Na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ andũ arĩa tũkoragwo twĩhokeire wendia wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ona chemist-inĩ, na nĩho tũgũkorwo tũgĩtaũkwo hihi nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo makĩgũmĩra thoko kana wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ. No nĩ thutha wa mohoro ma Inoro thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege. Na tukiambĩrĩria, famĩlĩ ya Benedict Kabiru, abitha ũrĩa worĩire bũrũri-inĩ wa Haiti, ĩgũthiĩ na mbere na gweterera kũmenya kũrĩa mwana wao arĩ thutha wa wabici ya mũnene wa watho kuga ndiũĩ kana nĩ akuĩte. Ũũ nĩ thengia wa President William Ruto gũcakaya Kabiru arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa arahithũririe atĩ Kabiru nĩ ũmwe wa maabitha 3 a Kenya arĩa makuĩrĩire birigiceni-inĩ ĩyo. Mwangi wa Maina no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Bamĩrĩ ya Benedict Kabiru ĩkinyĩtie igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa ĩhandĩte cira wa gũthing'ĩrĩria thirikari ĩmahe ũhoro kiumbũro wa kũrĩa mwana wao arĩ hakuhĩ mĩeri 7 mĩthiru kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire abithaa ũyũ nĩ orĩire Haiti birigiceni-inĩ ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio. No kĩrĩa kĩmakĩtie bamĩrĩ ĩno ona makĩria na kũrakario nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmaima ũhoro wa kũrĩa mwana wao arĩ nĩ wabici ya mũnene wa watho kuga ndũĩ Kabiru nĩ akuĩte kana aca. Ũũ arĩ thengia wa President William Ruto kumbũrania Kabiru nĩ gatagatĩ ka maabithaa 3 arĩa makuĩrĩire birigiceni-inĩ ĩyo, akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kũmũcakaya thikũ 2 thiru arĩ mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tomoi, Benedict Kabiru. Bamĩrĩ ĩno ĩhandĩte cira igoti-inĩ thutha wa mageria mao kũrĩ thirikari makwĩrwo kĩrĩa kĩahanĩkĩire mwana wao kũringa ihiga, ũhoro ũrĩa ũmatũrĩtie na kĩgirĩko kuma rĩrĩa mamũkĩrire riboti ĩno. Bamĩrĩ ya Kabiru ĩrekwa wabici ya mũnene wa watho Dorcas Oduor nĩ ĩramaima ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Rĩrĩ wakiri wa thirikari oigĩte wabici ĩyo ndĩamũkĩrĩte ũhoro o wothe wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Kabiru kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa borithi. Oho wakiri wa bamĩrĩ oigĩte nĩegũkuruhania mĩario ya president arĩ ũira cira-inĩ ũyũ. Ĩndĩ ona gũkĩhana ũguo, mũcirithania Chacha Mwita erĩte bamĩrĩ cira ũyũ no ũtuithanio nja wa igoti gatagatĩ kao na thirikari, ĩndĩ no ũthiĩ na mbere gũtuithanirio igoti-inĩ. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 8 mweri ũkĩte wa 10 kũrĩa mũcirithania Chacha Mwita akaheana mwerekera. Kabiru erĩkanaga orire mweri-inĩ wa 3 arĩ moko-inĩ ma ikundi cia ekinaĩ thutha wa kũhithũkĩrwo hinahi magĩtabania birigiceni marĩ na maabithaa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Magana wakorwo ti makiri ma aikari itũũra-inĩ rĩa Imani gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ wũigithia wa mabirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra gũkanjwo gwa taitũ ciao ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa ĩka 500 na ũrĩa kĩhumo kĩaguo wĩtanĩtio na bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũnene wa ũgacerũ mũtigairĩ James Kanyotu. Itua rĩa gũkanja taitũ cia mũgũnda ũyũ ũrĩa watinangirio na kwendio nĩ kambuni ya Marriott Africa International na ũkĩendio kũhĩtũkĩra Ukombozi Holdings rĩakinyanĩirio nĩ igoti rĩa mũgũnda mweri wa 7 mwaka-inĩ ũyũ, na kwa ihinda rĩrĩ aikari aya nĩ macoketie cira riko wa kũregana na ũhoro ũyũ. Mwandĩki witũ wa Ngũi wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti makĩria. Barabara-inĩ ya Ruiru werekeire Gĩthũngũri nĩ itũũra rĩa Imani kũrĩa gwakĩtwo mĩciĩ mĩnene na mĩthaka ĩrĩa rĩu ene mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũũrwo nĩyo gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa ngucanio ya mũgũnda wa eka 500 ũrĩa ũgayania na taitũ ciothe ciaguo ũkanjĩtwo nĩ igoti. Twamenyithirio nĩ kanitha ya Deliverance Church atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũrendio. Amwe aitũ nĩ twagũrĩte haha mbere mena mũgũnda ũngĩ mendetie haha wĩtagwo Ukombozi, ĩyo ti part ya gũkũ. Noguo nĩguo twerorire gũkũ. That was around 2014. Na twakiuririe kana mũgũnda ũyũ rĩ wĩ sawa, na tukĩrwo wĩ sawa. Koguo ũrĩa twekire nĩ kũrora maratathi marĩa marĩ ho, na tũkĩona mwaka wa 2012 igoti nĩ rĩakoretwo rĩtĩkĩrĩtie mũgũnda ũyũ wendio. Kĩmako kĩamagũthire mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa makinyirwo nĩ ũhoro wa watho wa igoti cira-inĩ namba 4 wa 2021 kũrĩa itua rĩa mũcirithania Ogutu Mboya rĩathĩte mwandĩkithia mũnene wa mĩgũnda akanje ũgayanio na ũgarũri wa taitũ namba 112676 na ũcokie rekondi-inĩ ciaguo cia mbere. Mweri 10 mweri wa July harĩ igoti rĩatuire, na igoti rĩo rĩatuire na Ukumeru nĩ kũndũ tũtamenya cira ũcio nĩ witũ, tũkĩigua kũrĩ cira o tĩciragia nĩ cira nĩ ithuĩ tũ affectĩtwo atĩ gwatuĩka taitũ ĩrĩa twĩ naguo mũgũnda ũyũ ti witũ. Na ũhoro ũcio no wagĩtũmakie tondũ ona ũhoro ũcio wakiuma tũtieciragia nĩ ithuĩ tũrarĩrĩrio, tweciragia nĩ andũ a nakũu hihi rĩngĩ ene gũkũ nĩ warĩ na mũgũnda ũngĩ nakũu. Igoti rĩathanĩte taitũ ciothe ihutanĩtie na mũgũnda ũyũ icokio kũrĩ mwandĩkithia wa mĩgũnda thikũ-inĩ 90, no ona matekĩte ũguo magĩtũngwo nĩ marũa maya marĩa kambuni ya Kenya Power yorĩtio yũke ĩmatinĩrie thitima na magĩcoka kũmenya taitũ ciao nĩ ciakanjĩtwo. By mweri 30 law firm ya CS nĩ yandĩkĩire Kenya Power itũrengere thitima ĩno haha. Fortunately twakĩandĩkire tũkĩra Kenya Power mũndiuga mũtũrengera tondũ rĩrĩ mbere kwĩna 120 days citigaire, kerĩ mũtiarĩ part ya igoti rĩrĩ. Kũhĩtũkĩra wakiri wao nĩ macoketie cira riko magĩtetia itua rĩa gũkanjĩrwo taitũ ciao, no ona magĩetagĩrĩra gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ ciũria iria marĩ nacio nĩ ihenya rĩa gũkinyanĩria ũkanji wa taitũ ici ona ihinda rĩrĩa mahetwo rĩa gũkinya tarĩki 10 mweri wa 10 rĩa gũcicokia rĩtakinyanĩire. Twarĩ Andũ a mbere kũgũra, na ndendirie indo iria ingĩ ciakwa ciothe nĩgetha hote kũgũra gũkũ. Ona thaa ici niĩ ndĩ retired, na mbeca ciakwa ciothe nginya cia retire njĩkĩrĩte gũkũ. Ona ndĩrarigwo rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnjĩra nyume rĩ, ingĩthiĩ nakũ? Nĩkĩ kĩratũma ndunywo indo ciakwa? We are questioning the government. Why give title deeds and revoke them? Why do you want to mess the lives of people? These are your people. We are talking about affordable housing. These are our affordable housing. Na twithiĩte tũgathiĩ appeal rĩ, nĩwe kũrathire marakanja title citũ, na mapu ĩrĩa ĩgwa survey ĩrakanjwo. Tũkoria atĩrĩ, kaĩ tũrĩ na bũrũri ũtarĩ na watho? Ũtonga ũrĩa ũigithĩtio mũgũnda-inĩ ũyũ ũgĩte na ngucanio wa eka 500 nĩ wa mabirioni ma mbeca. Aigithia gũkũ makĩũria kĩrĩa kĩngĩtũma matunyũkithio thithino yao, na nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩigĩtwo kĩwatho makĩgũra mũgũnda ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thutha wa rũhonge rwa IPOA kuga nĩ marathuthuria gĩkuũ gĩa Simon Warũĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Mombatha, bamĩrĩ yake nĩ mekĩrĩire nganja gwĩkururia kwa mĩhang'o ĩno. Makĩaranĩria na ceceni ya Inooro TV, marekĩrĩra nganja kwaga gwa thimũ yake, makiuga maabitha a borithi kũrĩ ũndũ marahitha. Gĩcimo Joseph nĩwe ũrĩ na riboti makĩria. Bamĩrĩ ya Simon Warũĩ nĩ ĩyumĩrĩtie gũtetia gwĩkururia kwa ũthuthuria wa mwana wao na ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi kiumia kĩhĩtũku mwena wa Mombatha. Bamĩrĩ ĩno, arĩa tũcemanĩtie nao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma mwena wa Keno makĩoya mwĩrĩ wa cũcũ wao, maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene gwa kahinda ga ciumia 2. Tuko na maswali mingi tunajiuliza, na tungetaka like wenye walikuwa wanashughulika hiyo ati mpaka akapelekwa mpaka kwa sele. Mimi nikienda kumuona nilipata ako hivi. So alikuwa na struggle. Alikuwa anaonekana alikuwa na struggle. Alikuwa ana try to fight. But I think who did that walikuwa na nguvu kumliko. Kũringana nao, matiretĩkania na riboti cia mũthũrimi wa mĩĩrĩ cia kuga atĩ Warũĩ akuire kumana na nguraro cia kũgũa, makiuga mwĩrĩ wake waihũrĩte nguraro cia mũndũ wageragia kwĩyũrĩria. Nataka kujua hiyo line ya shingo ilikuwa ya nini? Ni nini ilimhappenia? Mbona anaambiwa alikuwa hapa ametokana? Mkono yake mbona naambiwa ilikuwa imevujika? Tunataka tujue in how state Simon aliingia kwa cell. Na kama alikuwa alive, mbona atoka kwa cell kama yuko? Nani alimkibiza hospitali? Huko hospitali hatuoni makaratasi kama ameripotiwa like hayuko mahali maututi. Who took care? Who pronounced dead of Simon? By this point in time, the OCS of Central Police Station Mombasa should have been suspended. The officers who were present on that fateful night when Simon Warui lost his life should have been suspended to pave way for investigations. Ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ citetetie honge cia ũgitĩri, makĩria DCI, arĩa matarĩ marona thimũ ya Warũĩ nginyagia rĩu. Today, if police want to arrest me, when they want to go for human rights defenders, they will locate you in 5 minutes and they will tell you where you are. Why is it that they cannot trace Simon's phone? Kilio yenye mtoto wangu ako nayo sahi, haizi lala ataka babake. Simu ikipigwa ni daddy. That pain iko kwa innocent child because of someone itakufuata. Ihinda-inĩ o rĩu nĩmareganĩte na mũhuhu wa Rũĩ nĩoete mbeca cia mũmwandĩki gũkũ Nairobi na atĩ athiĩte ikeno mwena wa Mombatha. Rĩrĩ twamũkĩrĩte mbica cia CCTV thĩinĩ wa ceceni ya borithi kũrĩa Warũĩ kũrerĩkana anyamarĩirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tũrĩ hau riboti-inĩ yake nĩ atĩ bamĩrĩ ya Zaituni Kavaya, aikari a Kĩbĩra hamwe na ngwatanĩro ya aruti a wĩra mĩciĩ-inĩ nĩ marũrũnganĩte magĩetha kĩhoto gĩa Zaituni Kavaya ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akuĩte nja wa nyũmba ya kũrĩa ararutagĩra wĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Ngaruiya nĩwe wĩna riboti ĩno. Thutha wa bamĩrĩ ya Zaituni Kavaya kwamũkĩra riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwendwa wao ĩrĩa yonanĩtie atĩ akuire kumana na nguraro njũru cia mwĩrĩ, rĩu nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩenda kĩhoto kũhanĩka ona gũtuĩka ekwĩrwo ana nĩ maikĩtio ngono. Nataka haki itendeke kwa mamangu, haki itendeke kwa kila mtu ambaye ananyanyaswa, ikue hapa ama ikue nje, haki itendeke. Mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kĩbĩra nginya harĩa ngero ĩno ĩrekĩkire na gũcoka gũthiĩ nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani na thutha-inĩ kũrĩkĩrĩra nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Oho ngwatanĩro ya aruti a wĩra wa mũciĩ marauga matiganĩire na mũtaratara wa ũthuthuria wa mwĩrĩ kuona hatiarĩ na mũrũgamĩrĩri wa bamĩrĩ ũthuthuria ũyũ ũgĩtabanio. Kwa nini hawakushirikisha advocate wa familia kwa hiyo postmortem? Gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo ana arĩa makuruhanĩtie na gĩko gĩkĩ nĩo maikĩtio ngono. Tumeendelea na uchunguzi na Zaitun atapata haki. Zaitun atapata haki yake. Yule mtu atapatikana na hatia atachukuliwa hatua kulingana na sheria. Rĩu bamĩrĩ na ikundi ngũrani cia aruti a wĩra cigĩte mwĩhoko wao harĩ honge ngũrani cia ũthuthuria kwambĩka ũthuthuria wa naihenya nĩguo gũkũrana nũ kana nĩkĩ ĩkĩoragire Zaitun Kavaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ ya TIFA wonanĩtie kĩama kĩa DCP nĩ gĩa gatatũ harĩ ciama iria ciĩgwatĩire ngumo nene bũrũri-inĩ. Kĩama kĩa UDA gĩgĩtongoria na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, kĩrũmĩrĩirwo nĩ ODM na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, nakĩo kĩa DCP nĩ gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Igũrũ wa ũguo, mũkenya ũmwe harĩ atano nĩo tu mena mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC magĩkwĩra gĩthurano gĩũkĩte nĩ gĩgathogwo na ciĩko cia kĩũteti, ungumania, ũhagũku wa ũgitĩri igũrũ wa itũmi ingĩ. Gĩtongo wa Mbui nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Kũringana na ũthuthuria wa TIFA ũrĩa watabanirio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 23 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 3 mweri wa kenda, kĩama kĩa UDA nokĩo kĩna ũnyiti mbaru mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka no kĩraitĩka kuona arũmĩrĩri akĩo mathiĩte na mbere na ũkĩhutatĩra ũkĩringithania na kĩanjĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Kuona kwa ihinda rĩrĩ UDA ĩna ũrũmĩrĩri wa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ ODM na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, DCP ĩna ũrũmĩrĩri wa gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Ũndũ wa gũkururĩra nĩ atĩ namba nene ya Kenya monekete kwaga mwĩhoko na kũhutatĩra ciama ici na iria hau gabere irarĩ na uge mũnene, kuona ihinda rĩrĩ akenya na harĩ 10 matirĩ na kĩama o gĩothe maranyita mbaru. No ona kĩama kĩa UDA kĩrĩ na igweta, ĩtĩkia kana ũrege, akenya 7 harĩ 10 matiranyita mbaru gũthurwo gwa President Ruto rita rĩa kerĩ. Mwena-inĩ wake Raila Odinga na ũrĩa ũkoretwo arĩ ũthiũ wa mũng'ethanĩro gĩthurano gĩtwerekeire, akenya nĩ mahũkanĩte mũrũgamo-inĩ wake gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana makĩenda Odinga anyite Ruto mbaru, gĩcunjĩ kĩa 23 makĩenda akanyitana na mũng'ethanĩro, gĩcunjĩ kĩa 17 makĩenda Odinga akarũgama ta mũhũranĩri kĩũmbe, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 14 makĩenda Raila ndakananyite itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, mũkenya ũmwe harĩ atano nowe wĩna mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC na itũmi cia kwaga mwĩhoko na IEBC arĩ hamwe na gĩthurano gũthogwo nĩ ateti, ungumania, kwaga mwĩhoko na makomishona erũ a IEBC, ũhagũku wa ũgitĩri hĩndĩ na thutha wa ithurano, gũthogwo kana gũthũka kwa macini cia gĩthurano. Gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte atongoria a mũng'ethanĩro magakorwo hamwe, gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩtirĩ na mũrũgamo o wothe, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana gĩkiuga magakorwo mamũkanĩte kamũiria tũkinyĩte gĩthurano twerekeire. Akenya na harĩ 10 nĩo metĩkĩtie kũheo mwerekera nĩ athamaki a ndũrĩrĩ ciao, ndũrĩrĩ iria itongoretie ithabu-inĩ rĩrĩ arĩ rũrĩrĩ rwa Njaruo, Ikamba, Gĩkũyũ, Kalenjin oro hamwe na ndũrĩrĩ cia Rĩithia. Ndũrĩrĩ ici igĩtambũra gũkorwo kwĩna atongoria a gũtĩĩka Na arĩa uge wao nĩguo wathaga mwerekera wao wa kĩũteti. Ndariri ironeka gũcarĩkia mĩtũ ya atongoria arĩa marageria kwĩhumba tũbuti twa thamaki a ndũrĩrĩ ciao. Naguo cama wa thirikari ya ũiguano gatagatĩ ka UDA na ODM ũthiĩte na mbere na kũgagatĩra Akenya ũkiringithania na hau gabere. Kuona ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya 6 harĩ 10 matiramenyita mbaru. Itũmi ciao makiuga atongoria aya mokire hamwe kũhũnia nda ciao no ti cia mũingĩ. Makiuga nĩ thirikari ĩtakuruhanagia mũingĩ matua-inĩ nĩ gĩtumĩro kĩa ungumania. Na makĩria ma mothe Akenya aya makiuga Ruto na Raila ti andũ a gwĩtĩkio ona hanini. Kuunganisha Wakenya wote. Handũ-inĩ ha Inooro TV ĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ondoa ubaguzi. Arutani a university arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa UASU na KUSU nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmathikĩrĩria na gũtĩa ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire ĩgiĩ mĩcara yao. Makĩrũrũngana kuma thukuru-inĩ wa university wa Nairobi o nginyagia mbunge-inĩ ya gĩbũrũri kũrĩa maneanĩte mateta mao maugĩte matigũcoka irathi nginyagia thirikari ĩkorwo ĩkĩrĩha thirĩ wothe. Maina wa Kĩhara ena horo makĩria. Mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ arutani a university arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa UASU na KUSU maugĩte matigũcokaga irathi matĩra o nginyagia thirikari ĩhingie ciĩranĩro cia marĩhi mao ĩrĩa mandĩkanĩire ngirimiti-inĩ ya mwaka wa 2017 mwaka wa 2021 o nginyagia ngirimiti ya mwaka wa 2021 mwaka wa 2025. Thirikari kwaga kũhingia maũndũ arĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhingia negatua mundu wa university agĩrĩirwo gweterera nĩ tweterere mĩaka 8 na tukanoga nĩ gweterera tugomete nĩ ũndũ wa 2021 2025 CBA ĩrĩa maratũmire tũbeca tũnini magacoka 2020 2017 2021 nĩ tũramarandũra kathirĩ marĩ nako negotire kiuga marĩbe no matirenda kũrĩba. Ona thengia wa thirikari kũhĩtũkĩra minista wa gĩthomo Julius Ogamba kũria arutani aya kũnina mĩgomo yao na metĩkĩre gũcoka irathi kuona thirikari nĩ ĩkĩtie ciringi birioni 2.73 akaunti-inĩ ciao maugĩte mararandũra thirikari kĩgĩna gĩa ciringi birioni 11.53 na gũtirĩ ona ndururu ĩingĩrĩte mĩhuko yao. CS Ogamba was telling us to go back to work. No. I want to tell him we shall not go back to work come what may. Yes. You must pay us 7.9 billion. Yes. In total. You have the judgment with you. Yes. You have the advisory opinion from the Attorney General. Yes. That was dated to your office on 10th April 2025. Oho arutani aya maugĩte ona gũtuĩka matukũ ma arutwo ma gũthoma nĩ marorĩra bata wao mũnene nĩ makaya mao mambe marũmbũiyo nĩguo metĩkĩre gũcoka irathi-inĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ wa ũhoro wa CBA iria itarĩ honored 2017 2021 2021 2025 na CBA negotiations 2025 2029 iria tũgũkorwo tũrĩhĩtwo arrears citũ na tũkaga kũrĩhwo. CS nĩ araririe ira akiugaga tũrĩ arĩhe no marĩhi mau matirĩ maratũkinyĩra ta members a university staff. Gũkĩrĩ o ũguo nĩ maneanĩte mateta mao kũrĩ mbunge ya bũrũri makĩamũkĩrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri Julius Mary akĩranĩra kũmakinyia kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩguo mateta mao marũmbũiyo. I'll be pursuing whatever you are asking the way I've been pursuing every other time, is it? And you know very well in a contract, when the two enter into a contract, they must honor it. Yes. You know that? Yes. So be assured that the document is at the right place, is it? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nĩ ngatho Maina nĩ tondũ wa riboti na nĩyo gũkorwo tũkĩmĩhũthĩra gũkorwo tũgĩikĩria no nĩtũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya ndũkehere mĩtambo-inĩ. Tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũraranĩria na Recho Muthoni mwendia wa itũngũrũ Kawangware. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Rugendo rwa Anupama Ndĩrenda ũnyitĩrĩri waku Anupama. Rũgendo rwa gĩkeno. Rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni. Kũragwo ngoro. Sorry. Sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya. Ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia, nĩegũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends or romantic escape or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyu na Kenyu tunanĩire Njũng'wa na Rachel Muthoni ũrĩa wethaga Kenyu gake kũhĩtũkĩra wendia wa itũngũrũ, na ta ũrĩa Wanjirũ Meta aratarĩria, Rachel arutagĩra wĩra wake thoko-inĩ ya Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi. Thoko-inĩ ya Kawangware kaunti ya Nairobi nĩkuo tũcemanĩtie na Rachel Muthoni akĩhanyia gũbanga itũngũrũ kũringana na thogora wacio. Rachel aratwĩra aumire kwao Nyĩrĩ agĩũka Nairobi gwetha mĩaramano. Rĩciria rĩa mbere rĩrĩ wendia wa itũngũrũ na njĩra ya mĩarĩro, wĩra ũrĩa arauga nĩguo ũmũteithagia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ we hamwe na ciana ciake inya. Niĩ nyumĩte Nyĩrĩ na gũkũ nĩ biacara, nyendagia itũngũrũ. Rĩu ĩ ndingĩaikarire nyũmba tondũ bado ndarĩ ona ciana nini, ndĩna ciana inya. Na Ngai nĩ atwaranĩte nani na ngamakinyia harĩa ndĩmakinyĩtie. O tũgĩteretanga nake nĩ aratũtarĩria kũrĩa arutaga itũngũrũ iria endagia, gũkũ agĩtũtarĩria ũrĩa thogora wa itũngũrũ wongererekete gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna thoko gũkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrehage, kwĩ mũthenya ũrĩa ũkũreherwo, yani ũkoya rĩu ũkarehe haha, okorwo nĩ gũkũ ũgathiĩ store ũkagũra gĩtũngũrũ. Rĩu gĩtũngũrũ kĩrĩa tũragũraga 4,000 rĩ nĩ 10,000. Nĩ neti ya kiro 100. Rachel aratũhingũrĩra ngoro agatwĩra atĩ rĩera rĩa kĩwonjoria nĩ rĩthingithĩte na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũtũrĩre ũritũhe makĩria. Maica nĩ maritũ tondũ ona kũigĩrĩra irio metha-inĩ sio kawaida, tondũ rĩu no wendirie cege gũgũcokeria, ningĩ ũgacaria mũndũ gũgũkombera mbia, na rĩu nĩwona maica mau ma gũthiĩ gũkomberwo rĩu namo nĩmo marehete thĩna. Nĩ kũũru mũno, gũtirĩ na mbia, gũtiragũrwo. No ona kũrĩ ũguo, Muthoni arauga we atũragio nĩ kwĩyũmia na kwaga gũkua ngoro, amu wĩna ihĩndĩ akĩrĩte wĩkonotete. Wanjirũ Meta wa Al-Hakim, Inoro TV. Kĩgomano kĩa mwaka ũyũ gĩa kĩmabũrũri kĩa ndini nĩ kĩrugũrĩtio mwena wa Machakos, kũrĩa rĩtana rĩa gũthingata atongoria ndini kũhũthĩra uge wao gũthomithia mũingĩ maũndũ megiĩ ũciari, ũgima wa mwĩrĩ, ũiganania wa arũme na atumia gatagatĩ ka maũndũ mangĩ rĩrutĩtwo. Makĩria ma atongoria 150 a ndini cia Ũkristiano, Ũithĩramu, Butha, Buhai na ingĩ kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩo mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Ngwatanĩro ya Faith to Action Network nĩyo ĩgomithanĩtie makĩria ma atongoria a ndini 150 mwena wa Machakos kĩgomano-inĩ kĩa mwaka ũyũ kĩa gũcirĩrĩra ũrĩa ndini cingĩhũthĩrwo gũtambia gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũiganania, ũciari, mĩtambo ya kĩrĩu gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marahutia mũingĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩrĩa ĩharĩrĩirie kĩgomano gĩkĩ Bita Mũnene, ikundi cia ndini nĩ cionanĩtie ũhoti wa gũtirĩrĩra honge cia bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, na nĩkĩo ciagĩrĩire kwĩhokerwo gĩbarũa kĩnenanene kĩa maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ũmũthĩ. It's important that we address some of those norms that then make women not to be represented in positions of decision making and policy making. And that is where now we are having discussions also with young people, getting them to participate, getting their views, getting their opinions, but also instilling upon them the new norms. Kwa hiyo kama shirika tumejaribu kupeana hamasa, kuhamasisha jamii, wanawake na vijana ili kuleta ile respect na respect dhidi ya kupunguza haswa yale masuala ya mimba za mapema. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ no kumbũkĩte bata wa gũtigĩrĩra atĩ atongoria a ndini nĩ maiyũkia ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima na kinyi gĩthomo kĩrĩa kĩraheanwo kũrĩ etĩkia nĩguo kũng'ethanĩra na ũtambia wa kĩrĩra kĩogomu kĩrĩa kĩracokia na thutha makinya ma ũthii wa na mbere marĩa marĩkĩtie gũtacũkio. Growing the understanding on issues that are violating rights of women and girls, but also on how to make the community much more equitable for everyone so that everyone can realize their full potential. Kĩgomano gĩkĩ kĩgatirihwo mũthenya wa Aramithi ũtukũ kũrĩa ikundi na atongoria a ndini magatugwo na ngerenwa cia gũkũngũĩra wĩra ũrĩa marutĩte wa gũthomithia mũingĩ maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere, ũgima wa mwĩrĩ na ihoto. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Munini wa President Kithure Kindiki nĩ acemanĩtie na atumia matanyihire 4,000 a matũra kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo na arĩa nĩ amemba a kĩama kĩa UDA. Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie gũkinyanĩria tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere mwena ũcio ta waki wa mabarabara, ũrĩmi, waki wa thoko oro hamwe na ũtambia wa maĩ. Amũrĩtie manyite mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo Leonard Muthende ithurano-inĩ ciũkĩte tarĩki 26 mweri wa 10. 11. Na huyu leo pia ni fire ama namna gani? Si hata ni fire leo, ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya leo, salamu ya leo, salamu ya leo, salamu ya leo basi. Aikari a matura ma Mukuru na Marigũ-inĩ mwena wa South Bay nĩ morĩtie thirikari ĩthingatithie ũiganania ũheani-inĩ wa nyũmba cia raithi iria irakwo mwena ũcio. Atongoria morĩtie ateti kana atongoria morĩtie ateti matige kũhũra ũteti na tabarĩra ĩno amu yũkĩte kũguna mũingĩ wa icigo na nyũmba cia thogora wa thĩ. Mũmbunge wa Embakasi James Gakuya na MCA wa Nairobi South Waithera Chege magĩtũgĩria tabarĩra ĩno. 536 watu wameapply. Naona kwa muda mfupi sana, na ni kwa sababu watu waliweza kuona kumbe ni kweli kuna wale wenzetu washapata nyumba, wanaishi huko, maisha iko mzuri, mmeambiwa zile vitu zote ziko huko, na hata wale wametembea wanaweza sema kwa kweli maisha huko iko poa. Ni mzuri kama mradi kama huu wa maana namna hiyo ukija, tuupokee na tusaidike sisi wenyewe. Ile ilani moja nitasema ni vizuri vetting zinafanywa sawa sawa, tusiletewe wageni kwa manyumba, zile ardhi zetu zinajengwa ili umiliki uwe ni wetu wenyewe. Ajenda ni ajenda ni moja, na ajenda ni shughuli za boma yangu. Kuna watu ambao wamekuwa wakisikiza a lot of propaganda pale kwa barabara, si ni ukweli? Wewe makinika, tafuta document zako, peana hapo, hakikisha document zako ziko sawa sawa. Na tũgĩcokereria meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia gofu kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Nanyuki Golf Club kũnyita thing'a. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Aikari a Boiman kũrũrũngana magĩtetio hagũkua ũgitĩri mwena ũcio. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũingĩ na ahũri biacara taũni-inĩ ya Boiman thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩ maumũrũkĩte na kũrũrũngana magĩtetia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Maugĩte ngero cia wĩkinaĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, ngero cia ica ikuhĩ igĩtũngio ene biacara arĩa makorete nduka ciao ibunjĩtwo na ikaiywo. Rĩu mũingĩ ũgĩtetia kũgonderera kwa maabitha ũgitĩri ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Boiman thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩ ũrũrũnganĩte ũgĩtetia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Kĩrĩro kĩao kiumanĩte na ngero iria matũngĩtio nĩ ekinaĩ arĩa marabunja matuka na kũiya indo na thutha ũcio gwĩthara. Nĩ gũtũmenyera matũmenyerete, magoka magatua kuburi, rĩu maronire ũguo ti kũiganu, moka marũkia mũrango, mawĩiga kando nigetha marute kiria makwenda. Kuiyitwo ruo na andu aya othe orona guku ri ni marakaite to an extent riu ni makinyite mwisho, tondu mwanake ucio aiyetwo maita matatu na hauma na CCTV. How come CCTV ni humbire? Murango uyu ni tumunyitwo na ngari tondu ona no ukimake, tondu kuma haha guthie borithi nĩ ta mita igana ona no ũkorwo ti nginyu. Ngero ya ica ikuhĩ ĩtũngĩtio John Rũkũngũ ũrĩa ũkorete nduka yake ĩbunjĩtwo kĩroko kĩa Jumatano na indo cia makiri ma mbeca ikaiywo, na rĩrĩ oigĩte ti rita rĩa mbere. Arũrũngani maratetia kũgonderera kwa maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Boiman ĩrĩa ĩrĩ itĩna inini makiuga matiramateithia. Mũthĩ gũgĩkĩa njũkire ndakora gũkũ mabunjĩte mũrango na magakua indo ciakwa nyingĩ mũno. Nĩ makuĩte TV, thimũ nyingĩ cirarĩ haha na mathũkia CCTV ciothe iria cirarĩ kuo na makua DVR. Ningeomba sana all business community, nimeelezwa na ACC tutakuwa na nyinyi Tuesday na wakubwa wangu Tuesday ili tuweze kupanga mpangilio. Mwena-inĩ wa security ithuĩ twethe mũno na hau nĩ tũkuga hii tawa isipo waka kesho tomorrow huko Olkalao tutakuja huko, tukuja tuone mtu anayetubadilisha kambi ĩno rĩ, o muthenya nĩ kũraiwo, o muthenya nĩ kũraiwo, o muthenya kwaiwo rĩ, tũkũrora nakũ thigari ici nĩ wĩra ũrĩkũ iragĩtũrutĩra. No marateta nĩ tawa wa kũmũrĩka ũtukũ ũrĩa ũtakoretwo ũgĩakana kwa ihinda rĩu, makĩenda thirikari ya Nyandarua gwĩka mĩtũkĩ na kũmaninĩra thĩna ũyũ. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Boiman Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukiingira thuguri-inĩ, ngwatanĩro ya ene irabu iburi-inĩ rĩa Balita nĩ mandĩkĩire Senate makĩregana na mendekithia ma watho mwerũ wĩgiĩ thigara na indo ingĩ iria ithondekagwo na mbakĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩrauga makinya ma watho nĩ magarare kuona matiũririe mawoni wa mao rĩrĩa watho ũyũ waturagwo. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti makĩria. Nĩ ngwatanĩro ya ene irabu Balita ĩrĩa ĩkinyĩtie cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate kũneana mahoya ma kũrũgamia mendekithia ma watho mwerũ wa kũramata thigara na indo ingĩ iria ithondekagwo na mbakĩ. Tũkĩte haha kũregana na watho ũyũ wa tobacco bill tondũ wa rĩrĩ nĩ ĩrarehe watho ũrĩa ũkũrehe license ĩngĩ ya thigara, na nĩguo tũronania atĩrĩrĩ already thaa ici rĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo single business permit. Wanjia kuongerera ma license mangĩ ũhoro rĩ, ĩyo nĩ kũhinga biacara citũ, nĩ gũtũma rĩrĩ biacara ĩno ya thigara na ya nicotine pouches ĩkorwo ĩ goro na andũ aingĩ megũthiĩ kũgũra thigara njũru. Thaa ici rĩ almost nuthu ya thigara iria cirendio thoko rĩ nĩ njũru. Maugĩte mendekithia macio mangĩhĩtũkio nĩ mekũhinyĩrĩria onjoria biacara-inĩ ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ njĩtĩkĩrĩku kĩwatho. Kĩndũ kĩmwe rĩ mũmenye tobacco rĩ nĩ yandĩkĩte andũ na tobacco nĩ legal, ndiũĩ nĩkĩĩ tũrahandwo ta andũ matarĩ legal, na nĩguo tũrauga tũrenda control but with reason. Mamwe ma marĩa marĩ mendekithia-inĩ maya nĩ kũnina ũhoro wa thigara kuongererwo mĩcamo ĩngĩ kana flavors. Na flavors irĩ nĩcio citeithagia andũ mahũthĩre nicotine pouches nĩguo mahote gũtiga thigara. Kaũndũ kau kangĩ rĩ nĩ marehete license, marehete license ĩrĩa ĩgũthiĩ nginya kwĩ andũ a biacara atĩ mũndũ ũrenda kwendia thigara na mũndũ ũrenda kwendia nicotine pouches rĩ no nginya arĩhe license. Kaũndũ kau kangĩ waziri wa health nĩ ahetwo powers nyingĩ nginya cia kũ-ban products ici. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratũma tũregane na ũhoro ũyũ. Oho makiuga thirikari ĩbatiĩ kũhĩtana na mĩthogoto ĩrĩa ĩtarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho ithenya-inĩ rĩa kũhatĩrĩria onjoria a biacara njĩtĩkĩrĩku. Nĩ aregete nginya gũtũthikĩrĩria, ithuĩ nĩtũmũcarĩtie tũke twaranĩrie na akarega nginya tũthikĩrĩrie, na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ tũraregana na bili ĩno na tũtigwĩtĩkĩra ĩhĩtũke, na yahĩtũka rĩ tũgũthiĩ kũdeal nayo igoti-inĩ. Ndereti ya mendekithia maya ma watho wa thigara na mbakĩ matwarirwo mbunge-inĩ nĩ seneta kĩama-inĩ kĩa ODM Catherine Muma ĩkĩrongoreria kũnyihanyihia ũhũthĩri wa thigara na mĩthogoto ĩngĩ ya mbakĩ akĩmĩgiritania na mogwati kĩhĩri kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thutha wa riboti ya Wangari rĩu nake Weru wa Mwangi atũtware ndũnyũ tuone ũrĩa mathogora maikaire ma indo itiganĩte. Turamurika mathogora ma indo citiganite thiini wa thoko ya Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi na thoko ya Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Kawangware mboco muthemba wa yellow beans kiro ĩmwe cirendio ciringi 150, mboco muthemba wa nyayo kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 140, mboco muthemba wa irimũ kiro ĩmwe cirendio ciringi 130, mboco muthemba wa roskoko kiro ĩmwe ikĩendio ciringi 170, mbembe cia ndore kiro ĩmwe cirendio ciringi 200, ndengũ special kiro ĩmwe irendio ciringi 100, Kamande karendio ciringi 200 ciringi 130. Kipleft Moro kamande kiro ĩmwe karendio ciringi 300. Njugu muthemba wa mbaazi kiro ĩkĩendio ciringi 200. Mbembe cia ndore kiro ĩrendio ciringi 350. Mboco muthemba wa yellow beans kiro ĩmwe ĩkĩendio ciringi 240. Mboco muthemba wa nyayo kiro ĩrendio ciringi 200. Mboco muthemba wa irimũ kiro ĩrendio ciringi 120. Mboco muthemba wa gĩturu kiro ĩrendio ciringi 130. Nayo ndengũ ya naironi kiro ĩmwe ĩkĩendio ciringi 220. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na wanaigua rũgambirũ ũkamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ meharĩrĩria magũkanatabania macindano ma mũthako wa gofu mwena wa Nanyuki wikendi ĩno mathiĩte na mbere oro wega kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Nanyuki Golf Club. Makĩria ma athaki 75 nĩo maratanywo gũka anekinyia kuo mbĩtĩka-inĩ ici. Tũrĩa mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Sports Club meharĩrĩria ma mbĩtĩka ici cia gofu manyitĩte thing'a. Arũgamĩrĩri a kĩharo gĩkĩ magĩtarĩria gĩkeno kĩao nĩ amu rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mbere mbĩtĩka ici iratabanĩrio gũkũ. Ni siku ambaye tunatarajia kwa hamu na gamu. Tumefanyia kazi kwa siku mingi sana. Ukiangalia nyuma yako kiwanja kiko sawa kabisa, tumekitayarisha na sasa tunagoja mchezo uanze. Kĩrabu kĩa Nanyuki tuhetwo mweke ũyũ tumahe macindano maya o kũmaharĩria nĩ ũndũ wa Kenya Open. Mbĩtĩka ici irehete hamwe athaki 75 arĩa mehotanĩire mũthako-inĩ ũyũ bũrũri-inĩ. We'll host them over the next from Friday to Sunday. The top golfers in Kenya, these are amateur golfers, 78 of them. They will be here from Friday, Saturday, there will be a cut-off, the top 40, and then they play on Sunday for the finals. We have a very big kitty for the prizes, 500,000. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa Nanyuki Sports Club Joseph Mwangi atarĩirie atĩ kĩharo nĩ gĩthondeke ũũ wega gũkinyĩria ikĩro cia igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra athaki othe nĩ maiganĩra. Na nĩ twĩharĩirie biũ, kĩwanja nĩ kĩega, ona kuma haha ndĩ nĩũrona kĩrĩma nĩ gĩtheru biũ, na maũndũ mothe nĩ mabacĩrĩre wega, na nĩ tũrakena mũno tondũ ũyũ nĩ mweke witũ wa kũhota nginya kwĩyendia kũrĩ irabu iria ingĩ cia Kenya cithakaga golf na kũrĩ aikari a kuma kũndũ guothe Kenya na kũmonia kĩrĩa tũkoragwo nakĩo, na bado mũthako ũyũ wa golf tũkahota kũhe andũ kamweke ga kũhota gũkũria talanta ciao harĩ gũthaka golf. Mbĩtĩka ici itanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ, nake mũhotani akanĩrĩrio kiumia hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na thutha wa riboti ya Gĩthũi wa Wairimũ hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro thaa ithatũ. No ririkana thutha wa haha tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndereti itũ mũthenya wa studio na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, no nĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho. New Downy refill pouches lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Murega njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti ici tũkũigĩire wega ciĩna ready title, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii Price. Hamwezi ni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Jumamothi na tariki 27 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Ndini ici turathura ni maheni tutarenda tondu riu thiini wa thi kwina mbegu igiri, mbegu ya ma na mbegu ya maheni. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata ithuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjie migendere na kumuharĩria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Mbegu ya ma nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa yumĩte igũrũ. Mbegu ya maheni nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa yaragia ta shaitani. Nĩ Jumamothi ya tariki 27 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Royal Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte mũthenya wa rũciũ ũrĩa nĩ tarĩki 25 ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa kũririkana endia a ndawa, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye ũigĩrĩrĩki ũrĩa makoragwo naguo makĩria harĩ gũtigĩrĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ aikari, tondũ ithuĩ tũgĩciragia no endia a ndawa. Na thĩinĩ wa studio citũ ndigũkorwo ngĩtwarithia ndereti ĩno na mbere nĩ tondũ ndĩna ndagĩtarĩ Dr. Moses Mwangi. Karibu sana thĩinĩ wa studio. Wega muno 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 muno, na ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro handũ hothe ũrĩ. Ũyũ no Dr. Moses na nĩ ndakena nĩ kũnjĩta. Ĩni. Na ndakena nĩwe gũkinya. Ĩni. Rĩu mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũgĩkũngũĩra World Pharmacist Day. Yes. Na no nyende hihi ukorwo ũgĩtũtarĩria andũ meciragia wĩra wa endia a ndawa no kwendia ndawa tu na wĩra wao ũgakinya hau, nĩ marĩ ũigĩrĩrĩki ũngĩ? Nĩ twambe tũ define pharmacist no. Currently nĩ niĩ chairman wa University of Nairobi Pharmacy Alumni Association. University ya Nairobi nĩyo ya mbere gũthomithia degree cia ndawa pharmacy. 1974 niguo yahingũrirwo, koguo 2024 50 years. Na rĩu pharmacists mathomithagio nigetha ũhoro wa ndawa, gũtuĩria ndawa, research, gũthondeka ndawa, manufacturing, kũdistribute ndawa, kũ-ensure nĩ ciakinya mathibitarĩ, nĩ ciakinya kũrĩa ciagĩrĩirwo, kũheane ndawa na kũruta wĩra hamwe na ndagĩtarĩ physician nĩ ũndũ wa kũ-ensure atĩ andũ arĩa marabatara ndawa, especially ta rĩrĩa twĩna mũndũ wĩ harĩa critical care, harĩa thibitarĩ-inĩ harĩa maybe nĩ kidney dialysis arekwo, maybe nĩ ngoro arathĩnjwo, pharmacist metagwo clinical pharmacist maka ensure ndawa iria heo nĩ ira meet dose ĩrĩa yagĩrĩirwo. Andũ aingĩ moĩ pharmacists Arĩa makoragwo kũrĩa community pharmacy, na nĩcio ciĩtagwo chemist. Chemist, ehe. Ĩyo no outlet ĩmwe. Kũrĩ makoragwo thibitarĩ, hospital pharmacists, na thĩinĩ wa hospital pharmacists nĩ tũrĩ clinical pharmacists. Kũrĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa iganda kũ manufacture, industrial pharmacy. Kũrĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa research and development thĩinĩ wa industry kũrĩa KEMRI. Pharmacist nĩ mũndũ very versatile. Na rũciũ thĩinĩ wa thĩ tũrakũngũĩra World Pharmacy Day, Day, mũthenya wa pharmacy thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ wega tũririkane atĩ mũtabarĩri wa ndawa kana mũthondeki wa ndawa, ndagĩtarĩ kana clinician, wona agũthima amenya mũrimũ waku nĩ malaria, agakwandĩkĩra ndawa, nake pharmacist akarora akona Akarora. ndawa ĩyo yandĩka rĩ, nĩ ĩkũruta wĩra, ĩkũruta wĩra na dosi igana atĩa. Ahota gũkwandĩkĩra ndawa ta ithatũ, pharmacist arore one ĩhĩ ũũ ndawa ici cia kombainwo rĩ, mũndũ ũyũ anyua rĩ, ciahota kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo drug interactions. Mũndũ ũyũ rĩ, ararĩa kĩ? Tokorwo irio iria ararĩa ciahota gũthũkania na ndawa. Agagĩtara mũrwaru, ndawa ĩno ũkĩnyua rĩ, ũnyua ũtarĩte. Ndawa ĩno ũkĩnyua rĩ, ũnyua ũrĩte. Ndawa ĩno ũkĩnyua rĩ, ndũkanyue iria. Ndawa ĩno ũkĩnyua rĩ, ndũkanyue njohi. Maũndũ macio Maũndũ macio mothe mothe. No nĩ ta wĩra njĩra wa atĩrĩrĩ, pharmacist. Ndagĩtarĩ, ũgĩtarĩria ũguo wothe nĩ ũraiguĩka nĩ rũhonge rwa mwanya mũno makĩria mũno harĩ gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, no nĩ tuoyaga rũhonge rũrũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire ta bũrũri? Thĩinĩ wa thĩ, nĩ tuge ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo US, thĩinĩ wa health care, andũ arĩa rĩrĩa kũrekwo survey ya andũ arĩa most respected, nĩ ũgũkora nĩ pharmacist. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, over time nĩ tũthiĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri witũ wagire mawatho, kĩndũ twĩtaga rule of law. Tũgathiĩ ũguo ũkona kwĩ rũhonge rwitũ rwa gũ control wandĩkithia wa ndawa na wendia wa ndawa, ĩtagwo Pharmacy and Poisons Board. Ĩgathiĩ ũguo ĩgakorwo ndĩrahota gũkinyanĩria regulation ũrĩa ciagĩrĩire. Ũgakĩona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa pharmacy rĩ, kwĩna andũ mena bata na biacara, marenda o kwendia kĩ? Ndawa. Ndawa. Makahingũra pharmacy, na rĩngĩ matirĩ na mũndũ qualified. Ekĩra kagoti ka white rĩ, mũingĩ ũgeciria no no mwendia wa no, ndawa na nĩ nĩ ndagĩtarĩ. Pharmacist. Na rĩu ũhoro ũcio wa kĩndũ twĩtaga fake quacks, quacks nĩ andũ matarĩ Makaingĩha. qualified. Ũgakora atĩ pharmacy nyingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa community, nyingĩ ciacio itikinyĩire ikĩro. Itikinyĩirie ikĩro. Na harĩ ũndũ ũngĩmenya atĩ mũndũ ũrĩa ũrakwenderia kana ona pharmacy ĩrĩa ũragũra ndawa itikinyĩire ikĩro? Kwĩna twĩna ũndũ wĩho tuoete tũrĩ Pharmaceutical Society of Kenya, kĩama kĩa marĩgĩtarĩ a ndawa, tũnyitanĩte na Pharmacy and Poisons Board, tondũ onao ti atĩ nĩ makenaga nĩ ũguo gũkoragwo kũhana. Hena kĩndũ gĩtagwo green cross, cross ya green. Ũngĩthiĩ pharmacy ũkore hena cross ya green, na thĩinĩ wa cross ĩyo ya green rĩ, hena label ũngĩoya Go scan. Gũscan pharmacy ĩyo, nĩ kuga atĩ ĩna pharmacist wĩna degree. Ũngĩkora cross ya bururu, blue cross, na nĩ licensed pharmacy ĩyo rĩ, ĩna pharmacist wa diploma ũthomeire Kenya Medical Training College. Ĩyo nĩ njĩra ĩrathiĩ nyitĩte thĩng'a nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria community. We ũrathiĩ kũgũra ndawa, tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, haha ndĩragũra ndawa rĩ, mũndũ ũranyenderia ndawa rĩ, nĩ qualified? Qualified. Ũngĩenda nĩ ũkũrora kana pharmacy ĩyo ĩna green Ĩna cross green cross. kana ĩna blue cross. Ĩngĩkorwo ndĩrĩ na icio, ũmenye ĩyo nĩ ya andũ a biacara. Aha. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, Eh. Nĩ gũkoretwo na issue nene mũno, issue ya andũ gũkorwo atĩ nĩ mara rĩrĩa wathiĩ chemist ũrenda ndawa rĩ, nĩ ũkwenderio ndawa o yothe ũrenda ona ũtandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ tũkinyĩte handũ tũkamenya bata wa gũkorwo atĩ ndawa iria tũrahũthĩra nĩ twandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ, kana andũ no marahũthĩra ndawa matathĩirwo? Nĩ ũhoro mũru mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri maingĩ developing countries. Ũngĩthiĩ South Africa na Air Africa, ndũngĩingĩra pharmacy ũgũre ndawa oro ũguo. Ũngiuma haha ũthiĩ Australia kana ũthiĩ developed countries, ndũngĩthiĩ uge nĩ ndĩrenda ndawa, he ndawa atakĩrĩ mboco. Eh? So nĩ kwaga twagire gwĩkĩrĩra. Niĩ rĩrĩa nda qualifyire gũtuĩka pharmacist 1987, hĩndĩ ĩyo ndũngĩendirie ndawa ũtarĩ na prescription. Watho ũrĩa ugĩte nĩ akorwo wĩ mũrwaru, ũthiĩ wone ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ agũthime, agwĩke ithimo, akũhe kĩ prescription, Prescription. Ũthiĩ he pharmacist, kana pharmacist nĩ etĩkĩrĩtio tondũ onake nĩ ndagĩtarĩ gũthondeka mĩrimũ, no akũrie ciũria amenye ndawa iria angĩkũhe pharmacist, na nĩgetha akũhe no nginya andĩke prescription we mwene. Akũhe ndawa, prescription ĩyo acoke aingĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo prescription book thĩinĩ wa record ciake. Ũmũthĩ of course tũkĩrĩ na technology, nĩ ekũingĩria, tondũ watho nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie. No na pharmacist mũgima mũthomu nĩ amenyaga harĩa angĩheana ndawa na harĩa angĩkwĩra ĩka ũguo ĩ, thiĩ wone ndagĩtarĩ fulani nĩgetha ũteithĩke, tondũ o ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya kĩwango gĩake Gĩake, akũribae. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ matuĩkire no mathiĩ o pharmacy, na andũ aingĩ arĩa marakora pharmacist mũgima wĩna ethics ndangĩkwenderia ndawa oro ũguo. For example, he ndawa ciĩtagwo antibiotics. Aha, nĩho ngwendaga gũka. Antibiotics nĩ ndawa tũhũthĩrĩte tũkahũthĩra ũru mũno thĩinĩ wa mabũrũri maitũ. Rĩngĩ tũkaheane antibiotic ĩrĩa ĩtagĩrĩire, kana tũkaheane tondũ wathiĩ kwĩ pharmacy ĩtarĩ na pharmacist, tũkaheo dose ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ĩtagĩrĩire, aha. Rĩu wahũthĩra rĩ, natuo nacio germs ika ĩgakorwo ndĩnakinyia dose ĩrĩa yagĩrĩire, germs ikamenyera ndawa ĩrĩkũ ĩyo, ndawa ĩyo ĩgathiĩ yagĩte hinya. Currently twĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga multi drug resistant strains. Strains cia germs irarega kũigua ndawa iria tũngĩhũthĩra itũteithie, na gũtirĩ na antibiotics nyingĩ. Rĩu irathiĩ research ndĩrathiĩ ĩrehete antibiotics nyingĩ, so that twĩna fear, kwĩna danger atĩ nĩ tũkwaga ndawa tũngĩhũthĩra nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩmwe. For example, thĩinĩ wa thibitarĩ, mũndũ nĩ ũĩ thibitarĩ nĩ gũkoragwo na arwaru aingĩ. We nĩ woka wĩ mũrwaru wĩna germs ici, ũrĩa ũngĩ nĩ oka, germs icio ciothe igatukanĩra kũ Kũu ũguo. Kũu thibitarĩ, such that rĩu mũndũ nĩ oima mũrwaru mũno, nĩ ekwadimĩtĩtwo, no germs iria ekũu ũguo rĩ, acemania na germs iria ikũrĩire kũu thibitarĩ, tũciĩtaga nosocomial infections or hospital acquired germs icio rĩ, igakorwo nĩ irarega ndawa iria tũhũthagĩ Tũhũthagĩra. Tũhũthagĩra ciĩtagwo methicillin resistant bacteria. Rĩu ũkona mũndũ ũcio mũrimũ ũrĩa ũkũmũrehete rĩu ona tiguo wamũraga, oragwo nĩ tondũ e thĩinĩ wa thibitarĩ na nĩ akwaya germs igĩte resistance nĩ ũndũ nĩ twahũthĩrire antibiotics ũru. Ũru, aha. Kwoguo hena mbara nene twĩ nayo ya kũrũa na ũhoro wa kwaga kũhũthĩra ndawa wega, misuse ya ndawa, na ũhoro ũcio rĩu no tũrũire naguo tũnyitanĩte, tũrĩ pharmacists, tũrĩ marĩgĩtarĩ na community, na nĩ ngwĩciria nĩ tũkwendwo tũthomithanie, tondũ mũico wa ũhoro rĩ, the human race nĩwe gũcafa. Na kwoguo niĩ no njuge ona ũhoro wa gũteng'erera kũnyua ndawa rĩ, rĩmwe ũranyua ndawa ũtabatarĩte. For example, gwĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhuti. Kĩhuti kĩrehagwo nĩ virus ĩtagwo influenza. Ndũrabatara antibiotic. Antibiotic itirĩ na handũ irokĩra, no andũ aingĩ rĩ, mwateng'era rĩ, ũrenda ũheo amoxil, na arĩa marendia rĩ, Tondũ Marenda mbeca. Tondũ nĩ traders, ti pharmacist mũgima rĩ, marenda kĩ? Mbeca. Mbeca. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ tũrarũa naguo tũrĩ pharmacists na tũrĩ rũhonge rwa Pharmaceutical Society of Kenya, tũnyitanĩte na Pharmacy and Poisons Board. Aha, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na ithaa rĩtũteng'eretie gũtũteng'eria, no nyende tu twĩre atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na bodi kana rũhonge rwa kũramata thogora wa ndawa? Ndũĩ rĩu bũrũri wa Kenya rĩ, ndũĩ nĩ twatuĩkire liberalized. Liberalized. Liberalized nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ free trade, eh? Na tukĩrĩ signatory ya Free Trade Organization. Kwoguo rĩ, gũtirĩ rũhonge rwa gũcontrol price ya ndawa, no nĩ kũrĩ ũrĩa standards ciugĩte. Ndawa ingĩũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ kũrĩ manufacturer kana mũthondeki wa ndawa, nĩ kũrĩ thogora ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kwendia, enderie mũndũ wĩtagwo distributor. Nake distributor nĩ harĩ agreement ya margin ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kuongerera akĩenderia wholesaler. Wholesaler, Nake wholesaler agĩtwara ndawa kũrĩa gwĩ community pharmacy, nĩ kũrĩ pricing structure ĩrĩa agreed, na ĩngĩrũmĩrĩrwo wega rĩ, gũtikoragwo na kĩ na thĩna. In fact, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũingĩhĩte unfair trade, kana andũ arĩa aingĩ arĩa me thĩinĩ wa trade ti andũ qualified rĩ, ũkona amwe maragũra ndawa kũrĩ andũ mekaga hawking, na ndũramenya ndawa icio Ndawa icio ciumire kũ. ciumĩte kũ, aha. Rĩu we wagĩthiĩ pharmacy rĩ, chemist rĩ, ũgeciria ĩno ĩna raithi, no ndawa ĩyo ndũramenya atĩrĩrĩ, ndĩũkĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Yagĩrĩire, na no ũkorwo nĩ fake. Rĩu ũhoro ũcio ũgoka, andũ arĩa marendia ndawa iria genuine makoneka ta mena goro gũkĩra arĩa marendia ndawa iria kĩ fake. Yes. Aha, na tondũ ithaa nĩ ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ mathira, no nyende ũrore kamera yaku, tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ World Pharmacist Day, ũkorwo hihi ũkĩheana ndũmĩrĩri yaku, nĩ tondũ tũrerwo twĩcirie ũgima mwega wa mwĩrĩ, twĩcirie pharmacist. Hihi rĩ, ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Wa mbere, rũciũ Na andũ njĩra nguhĩ mũno. nĩ makaheane nĩ twĩna blood, andũ madonate thakame kũrĩa Mbagathi level 5. Pharmacist nĩ tũrerana twĩke ũguo, especially arĩa young. Saturday twĩna medical camp kũrĩa St Paul's, St Paul's Church, University, na tũrĩ na pharmacist nĩ magakorwo na gũ celebrate World Pharmacy Day Saturday na kũhũra mũbira kũrĩa University ya Nairobi grounds. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Na njĩra nguhĩ mũno. Rĩu we wĩ consumer rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, we nĩwe health yaku rĩ ĩ igũrũ rĩaku. Akorwo nĩ ũrathiĩ gũ consult, hakikisha ũrathiĩ kwĩ pharmacy ĩrĩa ĩna pharmacist. Ũndũ ũcio ũngĩ, ngwenda kwĩra pharmacists tũngane kahinda gaka nĩgetha tũteithĩrĩrie kũ educate community ũrĩa ndawa ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo wega. Na we akorwo wĩna ndawa waheirwo nĩ ndagĩtarĩ, icio ciarĩ ciaku, ũtige kwenda gũthiĩ kũgayania ndawa ũkĩheage andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ ngũmũria, Kenyans, rekei tũnyitane nĩgetha tũ ensure atĩ ndawa iria twĩ nacio itinathũka kana nĩ igatũteithia kahinda karaya tondũ wa gũcihũthĩra wega. Ndamwendera World Pharmacy Day, andũ a Pharmaceutical Society of Kenya, arĩa mwĩ Nairobi, arĩa mwĩ Mombatha, mũthenya ũyũ othe. nĩ witũ, tũririkane. Aha. Yes. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ Dr Moses Mwangi, na toguo wagĩkorwo ũkĩigua, ngĩhoka atĩ o ndagĩka icio nini nĩ wakorwo ũgĩthoma o kaũndũ makĩria mũno harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo onawe we mwene ũkĩramata ũgima waku wa mwĩrĩ, nĩ tondũ ta ũrĩa tugaga, ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 3 o hamwe na ndereti itũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macaria handũ-inĩ ha wa Karura wa Nyũtũ, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Wacege, ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega.